ya kwaya matutongorie na rwimbo namba igiri turugame na iguru he nyumba njega thiini wa andu he nyumba njega thiini wa andu no ndiari njega o mbere niho roho mutheru aikaraga ahotithagie kuhoya ukai tuthie tumugathe ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkendaga mũno nĩ ũngano wa andũ aka mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgatheka ũkai tũthiĩ tũmũgathe ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Caitani na ũrĩa wa gũtũtwara wega na ũrĩa wa gũtuonania na Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ aka rekei tũrũgamĩte ũguo tũhoe Ngai nĩguo twambĩrĩrie Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũgomania rĩngĩ haha twarĩ haha mũthenya wa Sunday na nĩ watũrathimĩra tũgĩkuona na njĩra ya magegania Ngai ona rĩu Baba mweri ici twendithiri nĩ twakwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ ũke Baba ũtuĩke wa gwĩtĩkĩra igongona ritũ Mwathani o ta ũrĩa wetĩkĩrire rĩa Habili ona rĩrĩa mũthenya ũtuĩke wa kũrĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ ndahoera makinyĩte mahingũre ngoro ciao naguo mamũkĩre kĩrathimo kumagia na kũrĩ we Ngai ona arĩa me njĩra-inĩ magĩũkorwo mahiũhahiũ nĩguo tũkorwo twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ ugĩte harĩa erĩkana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũgakorwo wĩ hamwe nao nĩkĩo tũgomanĩte haha nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku korwo wĩ hamwe na ithuĩ rĩu tũrambĩrĩria Jehova ona gwata gĩtagatĩ-inĩ kinya kĩrĩkĩrĩro Ngai twaririkana maũndũ mothe me tũgwĩka Jehova na nĩguo matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka nĩwe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo hana twacokia ngatho rekei tũikare thĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme atũre tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ no tũngĩũmbũra mehia maitũ we nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ ningĩ atuohere maũndũ marĩa mothe matarĩ ma ũthingu ndũgũ ciakwa iria nyendete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ tũkĩũrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maingĩ na maganu maitũ maingĩ tũmoimbũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeru ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona ningĩ nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũrage Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte hamwe na tũkongana hamwe
kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko-ini make ona kumugoca muno otaria kwagirirwo gwikwo na guthikiriria uhoro wake mutheru na ninge kuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa mire itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu cio ndamuthaitha inyuothe muno inyuothe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha maha maitu makinye giti-ini kia unene o iguru ni tuga uu ithe na ninge ithe witu itha muno ni kuhitia tuhitetie njira yaku tugaturua tamburi ciurite ni turumirire muno maundu ma ngoro citu ona meriria macio ni tuhitie mathani maku matheru tutikite maundu maria twagirwo ni gwika na tutikite maria twagirwo ni gwika na ngoro citu itarwarite no riri mwathani tuigwire tha ithuĩ ihia nyamariku ngaikĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete cokio kũrĩ we otoreirie ũhoro wa Jesũ mwathani witũ na nĩnjũĩ twĩtha mũno tondũ wake gũtikĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahũrĩri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũro rĩgocagwo nĩ tuga ihoya rĩa mwathani ithe witũ wĩ igũrũ o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta wĩkaga kũu igũrũ cio mũthiro cio na ũtũhere mehia maitũ o ta ithuĩ tũharĩa matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki-nĩ waku ona hinya tene na tene amen mwathani tumũra iromo citũ mwathani hoa gũtũhonokia ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru na ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tũkũria kwaya itũinithie Fenite ũkanitũinĩre Jehova tũkenete twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete nĩũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe cianda ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno ũkani tũmuoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi nĩũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ningĩ makĩrĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩtandakarĩte kiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen
tũraigua tũgĩthomera ithomo rĩa mbere. Muriaga kanitha arinde mwaga ithomo ritu ria mbere tukurona gucokerithia maathani 11 kwambiriria 1 tukinyie 15 gucokerithia maathani 11 gucokerithia maathani 11 akoni muonete no tugie ngwataniro tondu ucio endaga Jehova Ngai waku na umenyagirire maundu maria agwathite mairira cia watho wake wa kurumirirwo na matuiro make ma cira ona maathani make hindi ciothe na tondu ucio wiciriei wega muthenya oro uyu wa umuthi maundu maria aneka nigukorwo ti kwaria ngwaria na ciana cianyu iria itamenyete na iria itanaigua itaigana kuona maundu maria Jehova Ngai wanyu ekire makuherithania na uria unene wake utarie na uria guoko gwake kwari na hinya ona maundu maria ekire na guoko gwake gutamburukitio ona ciama iria aringaga na mawira maria arutaga o maundu maria ekire kuu Misiri ageka Firauni muthamaki wa Misiri ona bururi wake wothe na maundu maria ekire mbuto ya ita ya Misiri na mbarathi ciayo na ngari ciayo ona uria atumire mai ma iria itune mamakorerere ni kiguo riria yarumireire inyue na ihenya ona uria Jehova atumite etuike eture eninetwo ona umuthi na uria amikire inyue weru-ini o nginya mugikinya kundu guku ona uria ekire Dathani na Abiramu ariu a Eliabu muru wa Ruben riria thi yathamirie kanua kayo ikimameria makiurira mari na andu othe a nyumba ciao na hema ciao ona kiria giothe kiari muoyo kiarumaniriire nao Aisiraeli othe mari ho makionera no riri maitho manyu nimeoneire mawira macio mothe manene Jehova o macio aneka tondu ucio menyagirirai mawatho mothe maria ngumwatha umuthi nigetha mugiage na hinya na niguo muhote guthie mutonye bururi ucio mwigwatire utuika wanyu o ucio mukuringa mukawigwatire na nigetha mukaigehaga matuku manyu mwe bururi ucio Jehova erire maithe manyu na mwihitwa ati niakamahe oene ona ruciaro rwao naguo ni bururi wi buthi wa iria ona uki nigukorwo bururi ucio muguthie kwigwatira utuika wanyu
ndutariĩ ta bũrũri wa Misiri kũrĩa mwoimire na kũrĩa mwahandaga mbeũ ciaku ũgaciunithagĩria maĩ na magũrũ maku o ta ũrĩa mũgũnda wa mboga wĩkagwo. No rĩrĩ, bũrũri ũrĩa mũkũringa mũkegwatĩre ũtuĩke wanyu-rĩ, nĩ bũrũri wĩ irĩma na cianda, naguo ũnyuaga maĩ ma mbura ya igũrũ maĩ ma mbura ya igũrũ, na nĩ bũrũri ũmenyagĩrĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, namo maitho ma Jehova Ngai waku nĩ maikaraga maũcũthĩrĩrie hingo ciothe kuma o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka o nginya mũthia-inĩ waguo. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũngĩrũmia na kĩo mũno maathani makwa marĩa ngũmwatha ũmũthĩ, mwendage Jehova Ngai wanyu na mũmũtungatagĩre na ngoro yanyu yothe ona muoyo wanyu wothe-rĩ, nĩ ndĩrĩmũrehagĩra mbura nĩguo yurage bũrũri wanyu kĩmera kĩayo gĩakinya, o mbura ya mũringo ona ya gũkũria irio, nĩgetha ũhotage gũcokereria irio ciaku ũgaciita makũmbĩ, ona ndibei yaku ona maguta maku, na niĩ nĩngatũma werũ waku mawerũ maku magĩe na nyeki ya kũrĩagwo nĩ ũhiũ waku, nawe nĩ ũrĩrĩaga ũkahũna. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Reke icũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũmwe nĩguo tũigue ithomo rĩa kerĩ. Rwĩmbo namba 288 mũndũ witũ ndũmĩrĩrie ona njĩra ĩ nduma. Mũndũ witũ ndũmĩrĩrie ona njĩra ĩ nduma, gũtiagĩte njata ĩmwe nake Ngai no akuine, tiga kũria njĩra njũru one kĩrĩ ndayama, temĩnoga ndũkeremwo, oya Ngai na ũmwĩhoke we, tiga wara na maheni
tũrathoma ithomo rĩa kerĩ. Karibu sana. Gũthoma thĩinĩ wa Atũmwo 27. Atũmwo 27 kwambĩrĩria o hau mũhari wa mbere. Namba cia gũtara na ihenya nĩ 1,270. 1,270. Atũmwo 27 from verse 1 nginya harĩa Mwathani egũtũteithia. Na rĩrĩ gũgĩtuo atĩ tũthiĩ Italia tũhaicĩte marikabu, Paulo na andũ amwe angĩ marĩ ohe makĩonwo nĩ mũnene ũmwe wa thigari 100 wetagwo Julius, ũrĩa warĩ wa mbũtũ ĩrĩa ya Agustino. Na twarĩkia kũhaica marikabu yarĩ ya Adulamutio ĩrĩa yakirie gũthiĩra kũndũ kũmwe na kũmwe kwa Asia, kwarĩ hari-inĩ cia iria rĩrĩa inene-rĩ, tũkĩgwata rũgendo tũgĩthiĩ twĩna mũndũ wetagwo Aristarkiko Mũmakedonia wa Thesalonike. Na mũthenya ũyũ ũngĩ tũkĩroka gũkinya Sidoni, tũkiumĩra marikabu kuo. Nake Julius agĩka Paulo wega, akĩmũhe rũtha athiĩ akarore arata ake ateithagio nĩo. Na twoima kuo tũkĩgwata rũgendo tũgĩthiĩ na marikabu twĩgiritanĩtie na gĩthama gĩa Kuporo, nĩgũkorwo rũhuho nĩ rwagiragia marikabu ĩthiĩ wega. Na twarĩkia kũringa iria rĩrĩa rĩgũkuhĩ na mabũrũri ma Kilikia na Pamfilia, tũgĩkinya Mura, itũũra rĩa bũrũri wa Lukia. Kũu nĩkuo mũnene ũcio wa thigari 100 onire marikabu ya Iskanderia yendaga gũthiĩ Italia, agĩtũtonyiayo. Na rĩrĩa twathiaga o kahũra mũno-rĩ, matukũ maingĩ tũkĩaga gũkinya gũkuhĩ na handũ hetagwo Kinido, tũkĩonaga hinya nĩ tondũ wa ũrĩa twagiragio nĩ rũhuho gũthiĩ na mbere. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ twĩgiritanĩtie na Kirete, harĩa haringaine na kũndũ gwetagwo Salimone. Na twarĩkia gũthiathia na hinya mũno twĩgiritanĩtie na gĩthama kĩu, tũgĩkinya handũ hetagwo Badarizuri, na rĩo itũũra rĩrĩa rĩetagwo Razia rĩarĩ gũkuhĩ na hau. Na gwagĩkorwo matukũ maingĩ nĩ mathirĩte, na rĩu rũgendo rwarĩ na ũgwati, tũkĩona atĩ hĩndĩ ya gĩathĩ kĩrĩa gĩa kwĩhinga kũrĩa irio nĩ yakuhĩrĩirie-rĩ, Paulo akĩmatara akĩmera atĩrĩ, athuri aya, nĩnguona atĩ rũgendo rũrũ nĩ rũgũtuĩka rwa mũtino, ona rwa gũtũma indo nyingĩ ciũre, ona indo iria ikuĩtwo nĩ marikabu ciki, ikuĩtwo ciki ona marikabu, no makĩria na ithuĩ ene tũũre. Ĩndĩ mũnene ũcio wa thigari 100 endaga gũthikĩrĩria mwathi wa marikabu ona mweneyo kũrĩ gũthikĩrĩria ndeto iria ciaririo nĩ Paulo. Na makĩona arĩ wega kũhaicia marikabu moime hau nĩgetha makinye Fonike kũngĩkorwo kwahoteka, na maninire kĩmera kĩa heho kuo. Na kuo kũu nĩ bandari ĩmwe ya Kirete ĩrorete gathigathini mashariki,
na gathigathini na guthini mashariki, na kiu nikio kiugo kia Ngai. Thank you muno ni undu wa gututhomera wega. Ngai aro murathime. Reke turugame na iguru tuge uria twitikitie turorete mutharaba. Ni njitikitie Ngai the mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo murwa wa cirwe mwire twetagwo Mariam wagiru ni rwa roho mutheru akinyariu heide Ponto Pilato agi muthenya gatatu na riu ikirwo kwino kworoka baine mane ni akoima kou oka gukwa cirithira memwe na makuite na ningitikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo igwandana na theri naguo kuoyo kwa mei naguo kuriuka kwa mwiri naguo mwatagathira. Mwathani aroikara na inyue ni tuhoe. Mwathani tuiguire tha, Mwathani tuiguire tha tuhoe iho ria Mwathani ithe witu iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke ore wendete we ni wikao guku thi o toria wikao ku iguru tuo muthirio cia utuigana na utuhere mehia maitu o toria ithuĩ tuhagira matwihagia na ndugatutware ũru-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima aramati aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani utuhe tha matuko maitũ. Ngai theria roho waku mutheru. Ngai theria ngoro citũ. Ngai theria ngoro citũ na ndukarute roho waku mutheru kũrĩ ithuĩ. Rekei tũhoe ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoya, rĩrĩo rĩa kerĩ na nĩyo thara ya kũhoya Ngai atuhe thayũ wake. Ngai we mwene, Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na endaga andũ maiguane na tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa gũkomba ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩ ya kũhoya Ngai atuhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyĩra kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa ũrĩa tha, na ningĩ twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakaga ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ Samuel Ruto witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, ona na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera bathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, twagũthaithĩra abishofu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ ona arĩa tũroragwo nĩo, ũtũikũrũkĩre roho waku twagĩre wega, na ningĩ nĩgetha tũgũkenie ma tũitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku rĩrĩa rĩtathiraga. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũcirĩrĩrie na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Jesu arogocwo. God is good. Njĩkai ũguo tondũ rĩu nĩ ta heho ingĩrĩte. Njĩkai ũguo. Ngeithiai. God is good and all the time. Tũgũkinyia hau gũcũkũra kwa rũcinĩ,
na nĩ tũkũria arĩa matongoragia nyĩmbo marũgame na igũrũ na nĩguo tũgoce Ngai na tũgoce tũkenete. Rekei tũkĩre ithuothe na igũrũ arĩa matongoragia nyĩmbo moke haha mbere. Onawe igua no ũtongorie nyĩmbo ũka haha mbere ũgocithie Mwathani na kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Rekei tũke ithuothe tũgoce Jesũ na manengerwo maikrofoni ithuothe rekei tumĩre kinya mwarimũ tũgoce Ngai. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ ũranyona ngĩithia. Nĩ kahinda ga kũinĩra Mwathani, rĩu nĩ tũmũinĩre as a thanksgiving to him. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. maikire Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. Aikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. Aikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. Aikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. Eni twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. gocai Mwathani wa theru. Rĩu tumĩte iria iriku na mathiĩte gũthira ambate na mwĩrĩ wa Mwathani wa gocai Ngai witũ gocai gocai Mwathani wa theru athi na mathiĩte gũthira ambate na mwĩrĩ wa Roho Mũtheru nĩaratwĩra Rũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Mwathani witũ hotanire nawe ndona gũkirĩrĩria. Eni gocai Gocai Ngai witũ gocai gocai Mwathani wa theru na athi na mathiĩte gũthira ambate na mwĩrĩ wa Roho. gocai Ngai witũ gocai Gocai Mwathani wa theru athi na mathiĩte gũthira ambate na mwĩrĩ wa Tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, tũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocwo. Gocai Ngai witũ gocai, gocai Mwathani wa theru, athi na mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai Ngai witũ gocai, gocai Mwathani wa theru, athi na mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, tũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocwo. Gocai gocai Ngai witũ gocai, gocai Mwathani wa theru, twambate na mwĩrĩ wa shangwe na vigelegele kwa Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi ya juu. Hũrĩra Mwathani rũhĩ rwega ũguo. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, nĩ ũrĩ Ngai ũrĩ nyararo
nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩonete gũkumia na gũkũ Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli narĩ Ngai ũrĩ hinya na rotha nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩonete gũkumia na gũkũ niĩ nĩnjũĩ atĩ enewe haleluya oinainagio nĩ maũndũ kanokagu ũtuĩkanagia waira Isiraeli mwĩhokome werũ-inĩ rĩrĩa wamoiririe mĩgate ũkĩra rũhuho rũmakuĩire nyama nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra waira Isiraeli mwĩhokome werũ-inĩ rĩrĩa wamoiririe mĩgate ũkĩra rũhuho rũmakuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra nĩnjũĩ atĩ nĩwe haleluya ũinainagio nĩ maũndũ Jesũ kanua kaguo ũtuĩkanagia nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩaku rĩngĩ ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo njehereria thoni na ningĩ ũmbe rĩrĩ ũrĩa umbaga ndoya nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩaku rĩngĩ ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo njehereria thoni na ningĩ ũmbe rĩrĩ ũrĩa umbaga ndoya metanĩte nĩnjũĩ ũinainagio nĩ maũndũ kanua kaguo ũtuĩkanagia haleluya niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe ũguo nĩguo njũĩ ũinainagio nĩ maũndũ kanua kaguo ũtuĩkanagia hũrĩra Mwathani rũhĩa rũguo wĩra we nĩ Ngai mũnene wa Mayahudi getagwo Nikodemu yathire kwĩ Jesũ tukwa akĩmwĩra rabi maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matũmenyithĩtie atĩ waumĩte kũrĩ Ngai igũrũ noyo kambĩire ene akuga Jesũ witũ twete wakona igũrũ tũkinyĩrĩrie mũrithi mũnene Kristo nĩ acirithirio nĩ
Ndirenda tuhoe mahoya mena ogurio tutigocoka kuhoya oro oguo guku ni njui kuri andu matehoire wiki ino tondu mahoire bururi magithie Nairobi matigakore bara magithie Nairobi mawira mao matikahingwo matura-ini maona kwagia migomo gutikagie thina makahoera bururi no matihoeire kiugo kiage kiroiga atiriri kiambiririe imwe riria Ngai ombire thi akiona thi ihurite mai na nduma theri akiuga ndiari uria yatarie no akiuga ni kugie utheri na gukigia ki aria meguikara thi no muikare thi tondu ndenda mwihoere na gukigia ki utheri Mwathani akirora akiuga no utheri uyu ri ni mwega uguo ni kuga atia kiria giothe Ngai ombire niki ni andu makwiraga we nduri mwega no Ngai ombire kindu ki kiega umuthi ndirenda uhoere maundu macio mangi ndirenda we tondu kanitha uyu twagite kuihura tondu kuri andu merirwo ciugo magikua ciugo icio ituraga imariaga nikio maikaraga mucii umuthi kwi mundu wakwirire itura nduhana uria utarie aria makwirire wegega ri makwirire uhana ndugu na we nduhana ndugu uhana Ngai Bwana Yesu asifiwe na kiria giothe Ngai ombire igire niki uthi uthome Genesis 1 oigire kiria giothe ombire niki ni kiega umuthi ndirenda wihoere ndukahoere ona ucio muriganitie nduka ona ko ni murwaru tiga kumuhoera ndirenda wire ciugo njega
wire ngoro yaku we mwega wewe rirwo we chongi we ta muthaka ona no twage kuina uthie mbere ya Ngai wire Ngai atirere mwathani ndekiria unjitete kiugo kia Ngai kiugaga atia we umbetwo na muhiano wa Ngai na we wa mwanya you are fearfully and wonderfully made. Raitora ria gwitire mundu thina gwaku mucie wetagwo tuhu kuria wathie wira-ini wiragwo nduri mundu ungiteithiria woka kanitha-ini andu magakunyarara hatari gitumi thie mbere ya Ngai wite ciugo njega garurania wite kiria kiugo kia Ngai kiragwita ithie mbere ya Ngai mwire baba wanjitire thayo nie wanjitire mutorania ukinjira ndi makiria ma muhotani uguo niguo Ngai ndireitwo muthe nie ndire maithori nie ndire thina nie ndire ruo nderathira gutura muoyo nie ndigakorwo kuru worimu ndigakorwo kuru wa gukia no guikara miaka mingi nginya ngaigania thiini wa ritwa ria Jesu kiugo giaku kiranjira atiriri ati muturire muraihu niguo igai riakwa a long life is my portion. I declare in the name of Jesus that I shall live long to glorify the name of God. Mwathani nigutura nginya ngaigania nie ndire thina nie ndire magerio ndire kiu andu manjitaga no ndekiria baba unjitaga. You are telling me that I am a fearfully and wonderfully made. Mwathani uguo niguo aranjita ati ndi wa mwanya unyumbite na muhiano waku nie ndi mundu wa bata maitho-ini maku. Lord, I thank you ni ndarega ciugo ciothe iria ndetirwo maundu maria mothe maigire iguru riakwa ndoiga matire na hinya iguru ria muturire wakwa ndi thiini wa nyumba yaku. They shall not stop me. Matikondogamie guthie kuria mwathani wabangite ngakinya. Ndoiga nie ndigikena gwi ciana ciakwa nie ndikirathima mucie wakwa nie ndi aria maturagia micie nginya magakura in the name of Jesus. Ndi aria magiaga indo ikagwata moko. Ndoiga nie ndi mutorania ndoiga nie ndi muhotani tondu niguo kiugo giaku kiranjira kiranjita mwathani wanyumbire na muhiano waku tuhanaine nawe mwathani nie ndire nyamu ndire kiria andu manjitaga aria manyaraire na aria mathuire tondu we uranjira ni unyendete uranjira ni unyendete mwathani. I'm loved by you, King of all glory. Ne ndiendeirwo ni Ngai munene nie ndendirwo ni Kristo agikua mutharaba-ini ndi wa mwanya. I love myself ne ndiendete kuma umuthi nigucoka kwenda kuma umuthi ndigucoka kwinyarara kuma umuthi ndikemena ringi tondu mwathani ni waria ati kiria giothe wombire ni kiega kiria giothe wombire ni kiega kiria giothe wombire ni gia gukenirie. And myself, Lord, I declare that I'm blessed of you in the name of Jesus. Ni wega mwathani ni wega nderathira maundu manene nderathira ndoiga nigutura muoyo nderwo niguthira ndiugaga nigutura ndorendaga mawiko magai nĩngwĩrathĩra maũndũ manene nĩnderathĩra gũtũra muoyo nderwo nĩngũthira ndiugaga nĩngũtũra athikiriria hihi umuthi uhana tawe kiara-ini ni undu wa mathina onagwo totari kiene tondu kemene kana winyarare Ngai niambararagia muthini kuma kiara-ini nitwirathire maundu manene twaratha twa
aigotora muoyo twerwo nĩ tũgũthira tugage nĩ tũgũtũra tũtũra tũraga awĩkoma Ngai. Ndĩrenda tũhoe ihoya rĩa wĩtĩkio. No korwo andũ magwĩtire thĩna ũkĩoya kiugo kĩu ũkĩigĩra, ndĩrenda ũkĩrekie rĩu thĩinĩ wa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti Benson ũragarũra, no nĩ Ngai wa matu-inĩ ũrakũgarũrĩra rĩtwa rĩu wetirwo. No korwo maigire we ndũrĩ mũciĩ ũngĩtũũria na gũgĩthiĩ ũguo tondũ nĩ woire kiugo kĩu ũkĩigĩra. Makiuga ndũrĩ mũtumia ũngĩikara nake na gũgĩthiĩ ũguo tondũ nĩ woire ũndũ ũcio ũkĩiga. Mũtumia ũkĩrwo gũtirĩ mũciĩ ũngĩrũgama, nĩkĩo ũthiĩte mĩciĩ mĩingĩ na gũtirĩ kũndũ wĩtĩkagĩrwo. Rekia kĩũndũ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtiagĩrĩirwo gũkũra ũkũrũ wa thĩna. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa thimo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona rĩrĩa tũgakorwo twĩna mbuĩ, Ngai nĩwe ũgakorwo Ngai witũ, tondũ mbuĩ cionekaga nĩ tondũ wa ũthingu. Okorwo werirwo we ũgakũra ũkũrũ wa gũtũra ũnyariraga andũ, rekia kĩu uganie ndikũnyarira andũ nĩ ũkũrũ wakwa, ngũkũra ũkũrũ wa Ngai. Believe that, ĩtĩkia ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, twandĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Batimayo etagwo nĩ andũ gĩtumumu, no rĩrĩa Jesu wokire akĩambĩrĩria kuona. Mwathani, twĩ haha na marĩtwa maingĩ. Amwe metirwo ruo, arĩa angĩ magĩtwo thĩna, arĩa angĩ magĩtwo kũnyarirĩka, arĩa angĩ magĩtwo marĩtwa maritũ, angĩ magĩtwo marĩtwa moru, angĩ magĩtwo marĩtwa matũra mamoimaga thutha. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaiga atĩrĩrĩ Mwathani, ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga atĩ ũkĩambĩrĩria kwarĩ kiugo na kiugo kĩarĩ Ngai na kiugo kĩarĩ Ngai we mwene. Twandĩkĩre kiugo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ ona ũmwe wĩ nyũmba ĩno gũkũra ũkũrũ wa wana, gũtirĩ mũndũ gũkũra ũkũrũ wa kũgia andũ gwake. Tũgũkũra ũkũrũ mwega, na tondũ twĩrĩte tũgũtũra nginya tũkaigania. Mwathani, ona twaikara mĩaka mĩingĩ, ũtũhe mĩaka ĩna thayũ, mĩaka ĩgũtũma tũige andũ aitũ na thayũ, mĩaka ĩgũtũũria arĩa tũratũrania nao na thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twarega gũkĩĩga twakũra Mwathani. Gũtirĩ ona ũmwe wĩ rungu rwa mũgambo ũyũ gũkĩĩga nĩ ũndũ wa ũkũrũ, because God kiugo gĩaku gĩtwĩrĩire gũtũũra mĩaka mĩingĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũgũtũũra, tũgũkũra ũkũrũ wĩna Ngai. Thimo Mwathani ĩratwĩra atĩrĩrĩ 16 atĩ mbuĩ cionekaga nĩ tondũ wa ũthingu, na tondũ Mwathani tũgũkũra tũrĩ athingu, na arĩa makũrĩte me nyũmba ĩno mena mbuĩ, Mwathani nĩ ũndũ wa gũka nyũmba yaku matigũkũra ũkũrũ wa mĩrimũ. Nĩ twarega ũkũrũ wa mĩrimũ, nĩ twarega ũkũrũ wa gũtũũrio nĩ ndawa, na tondũ Jesu ndũrĩ mũrimũ ũtahonagia. Arĩa megũkũ marwarĩte na nĩ akũrũ, twamathĩrĩria kũgĩa na hinya mwerũ, twamathĩrĩria kũhona rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ũkũrũ wa ũndũ kũnyarira mũndũ, na arĩa twĩ gatagatĩ-inĩ na arĩa nini mũno Mwathani, nĩ tũgũikara ũrĩa kwagĩrĩire Ngai nginya tũgakinyia mahinda ma kũihũra mbuĩ mũtwe, tũgũkenagia na tũkũgocithagia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twerathĩra gĩkeno Mwathani, twerathĩra mũtũũrĩre wa gĩkeno. Kũrĩ andũ mena indo nyingĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, no matikenagĩra indo iria Ngai menacio, tondũ nĩ marumirwo, matũũraga na kĩeha, mena ũtonga mũnene wa manyũmba, mena ũtonga wa mbũri na ng'ombe, mena ũtonga wa mbeca, no matiũkenagĩra. We decree and declare kuma ũmũthĩ nĩ megũkenera ũtonga wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ũratwĩta ahotani, ũratwĩta makĩria ma ahotani. We decree and declare atĩ kĩu ithuĩ nĩkĩo tũrĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai, we nĩ ũrũgamaga nĩgetha ũhingie kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku kĩroiga ũgĩcũthagĩrĩria nĩgetha ũkĩhingie Mwathani. Mũthuri na mũtumia wĩ nyũmba ĩno nĩ merathĩra, moiga nĩ megũikara mĩciĩ na thayũ,
Moiga ciana ciao itigũtuĩka kĩeha rĩngĩ, moiga matikũrĩra rĩngĩ, moiga matikũnyarirĩka. Twathimithĩra ũndũ ũcio na kiugo gĩaku, twoiga nĩ wakinya mũico rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aya nĩ megũkena, kuma ũmũthĩ nĩ megũkena, kuma ũmũthĩ nĩ mekuma thome na ciana ciao ikuĩte indo njega. Matikũreherwo o njohi rĩngĩ, rĩu aya mekũreherwo indo njega tondũ kwĩ Ngai waria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thengio Mwathani, thengio Jehova, nĩ wega waku. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩa na twoiga wĩ Ngai. Nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Amũkĩra ngatho, amũkĩra ũgooci, amũkĩra gĩtĩo tondũ wĩ mwega. Ũgũtũrehete gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩgetha ũtũgarũre, ũgũtũrehete gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩgetha Ngai ũtũcenjerie mũtũrĩre, ũgũtũrehete gĩthima-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩgetha ũkue mathĩna maitũ. Rĩu mothe nĩ twakũne, tũtigũkua mĩrigo rĩngĩ, tũtigũkua ihoru rĩngĩ, tũtigũkua thĩna rĩngĩ, tondũ kuma ũmũthĩ tũrĩ ahotani. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambara na twakũgoca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani tũhana twacokia Ngai. Amen. Tũhũrĩre Mwathani rũhĩ tũgĩikara thĩ. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ, rekei tũmahũrĩre rũhĩ nĩ gũtũinithia wega na Ngai akĩmũrathime na akĩmwĩke wega. Rekei tũnyitanĩre na ihoya rĩrĩa mũthure Chrysostom, mũndũ ũrĩa warĩ mũthingu. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ andũ arĩa kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩre Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta arĩa mangĩtwagĩrĩra no matukũ matũ na tukona muoyo tagathira. Amen. God is good and all the time. Kĩoneki gĩaku raiha raihia, hana nĩaraihagĩria gakuo. Kĩoneki gĩaku raiha raihia, hana nĩaraihagĩria Samweli gakuo. Ũrĩiharahie kĩoneki gĩaku. Nĩ kwenda gwĩta Vice Chairman ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩguo atũnyitie ũgeni. Twĩ na Vice Chairman haha wambagania mũno ũmũthĩ. Karibu sana, karibu sana. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ manene. Thank you mũtongoria wa ũmũthĩ. Kanitha mũrĩega rũcinĩ? Nĩ Ngai mwega. Anjĩta Vice Chairman, no nĩ kũnyitĩrĩra nĩ ũndũ Vice Chairman witũ nĩwe Church Warden, ithe wa Kĩnuthia. Tũrĩ onake arĩ o area no mũcemanio wa development, kwoguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ nyihĩte mũno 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 ndĩmũnyite ũgeni rũcinĩ rwega, ndĩmwĩre mwĩ karibu sana handũ-inĩ hake, handũ-inĩ ona ha mũtungatĩri witũ area dean. Mũtungatĩri onake tuma nake rũcinĩ kiumia kĩa gĩthomo kĩa mbere ona gĩa kerĩ, acoka agĩthiĩ ũtungata ũngĩ, athire kwĩna retirement ya mũtungatĩri ũngĩ kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Wanyori Parish, kwoguo tũtinahota gũkorwo nake service-inĩ ĩno, no makĩrĩ wega na mena thayũ. Kwenda ndakinyie hau twambe tũmenye kana hihi twĩna ageni matũcereire gatagatĩ-inĩ gaitũ. Kwĩna mũgeni ũtũcereire ũmũthĩ tũtathomaga nake hihi? He nake haha. People ũkomũhe kameme atũgeithie kwa njĩra nguhĩ na twĩre kũrĩa oimĩte na no tũgũkena. Mũrĩega inyuothe? Tũrĩega. Good morning all. Good morning. Njĩtagwo Lucy Njeri na nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngakenera Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Niĩ ndĩ mũgeni gũkũ ndirĩ ndoka rĩngĩ
na shirikaga kanitha wa ACK Kenyatta Road Parish mwena wa Juja, na njerete guku kwa my cousins Mama Shiko na Baba Shiko, Mr. and Mrs. Gishohe, na murathimwo muno. Asante sana, ni ngatho. Na wacoka kwanyu hari no ngiharia nake atugeithie kwa njira nguhi. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Hamaritwa njĩtagwo Catherine Wangũ kuma Naikuru, thomaga kanitha wa PCA, na njũkĩte gũkũ gũcerera mũirĩtu wa my sister ũyũ, nyina wa Cui, ndĩ tatawe, na Mwathani amũrathime. Bwana asifiwe sana. Thank you muno, kituhurire ageni aitu makofi. Nĩ kĩrathimo. Hena mũgeni ũngĩ hihi? Mũthĩ nĩ tũrathimitwo nĩ gũcererwo nĩ akristiano a PCA, na ageni aitu mwe karibu sana, tugithoma na inyuĩ na nĩtũkũrathimwo hamwe, na mũngĩgacoka kwanyu mũgathiĩ na ngeithi. Kanitha ũyũ wĩtagwo St. Andrews Ndendũrũ no wa Anglican, mũgatwara ngeithi citũ kũu, na nĩtwendete ageni. O ũndũ ũmwe ngĩnyite ona mũtongoria witũ wa ũmũthĩ Bwana Mũgacia, mũtũtwarĩte wega, na mũhunjia witũ mũthĩ twĩna mũhunjia mũgeni, na ti mũgeni mũno, aingĩ aitũ nĩtũmũĩ, nĩ wa kuma itũra rĩa Gatuĩkĩra, etagwo Nancy wa Gĩtaũ. Onawe ũgĩtũhe kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai egũgũteithia, nĩ twĩharĩirie kwamũkĩra na ngoro njega ona ngoro theru. Ndakinyia hau akristiano, mũnjĩtĩkĩrie ningĩ rĩu ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ ona kiumia gĩkĩ kĩ mbere. Tũkwambĩrĩria na zones citũ, ũhoro wa ngwatanĩro cia matũũra maitũ, tũkamenyithio atĩ mũthenya wa rũciũ Jumatatũ, ngwatanĩro citũ ciothe nĩtũgathoma kwa wa mũrima, ngwatanĩro citũ ciothe tũgathoma kwa wa mũrima, na nĩ mathaa ma thaa 9. Naguo mũthenya wa Jumaine nĩ ũndũ Jumaine nĩ gũgakorwo na mathiko, na nĩ ma mũkristiano ũmwe witũ, nĩ tũĩ ũguo, nĩ gũgakorwo na mathiko. No twarĩkia mathiko akristiano mwĩtĩkĩre, narĩo tũgathoma kwa Kamau wa Mũndia. Twarĩkia mathiko itũra rĩa Kĩanjogu, tũgathoma ithuothe ngwatanĩro kwa Kamau wa Mũndia. Mwĩtĩkĩre akristiano o ũguo maũndũ mokĩte, tũkanyitanĩra na Ngai nĩ egũtũteithia, atũhe hinya ona mathaa, nĩ ũndũ mathaa ona mahinda nĩ ciake. Andũ a Gĩtuamba, aikari a Gĩtuamba nao mũthenya wa Thursday o ũrĩa mathomaga, nĩ magathoma kwa Lucia wa Gĩthuma kana kwa wa Mũmbi. Kĩanjogu nao nĩ magathoma kwa Alex Gĩcũhĩ wa Warũingĩ mũthenya ũrĩa mathomaga, na aikari a Kĩanjogu makorio matithie twarĩkia gĩthomo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ tũramenyithio kuma kwaya itũ atĩ ũmũthĩ mathaa ma thaa 8 nĩ megũthiĩ fellowship kũrĩa St. Philip's Kĩhara, fellowship ya Ashidikonary ĩgũkorwo kũrĩa St. Philip Kĩhara kuma thaa 8. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kũrĩ gĩkundi gĩa Kama, nĩ maratũmenyithia atĩ kiumia kĩao kĩrĩa gĩtagwo Kama Week, kiumia gĩa Kama gĩkwambĩrĩria mweri 1 wa 7, 1st of July, gĩthiĩ ũguo nginya mweri 6. Naguo mũthenya witũ wa Kama ũgakorwo ũrĩ mweri 7, kiumia kĩa mweri 7 nĩkĩo kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa 7, tarehe 7 mwezi wa 7. Na members a Kama makorio matigwo thutha wa twarĩkia gĩthomo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũmenyithio andũ arĩa maciarĩtwo mweri-inĩ wa 4, mweri wa 5 na mweri wa 6, nĩyo April, May and June, nĩ maramenyithio atĩ mũthenya wa kiumia kĩa mweri 30 nĩkĩo kĩa mũico wa mweri ũyũ wa 6, nĩguo makaririkana
kana magoka gucokia ngatho ni undu wa kiheo kia miaka guku kanitha-ini kiumia kia mweri 30 ni giki ki mbere itu, na koguo ni mekuheo bahasha. Andu aria maciaritwo mweri-ini ucio wa April, May na June, please itikirani muoe moko niguo muheo bahasha cia gugacokia ngatho muthenya ucio wa mweri 30. Gukuoneka ta gutari mundu mekuo. People eha na bahasha kana wathuri a kanitha wa Njoki, please heni a Kristiano aya bahasha. Na bahasha ĩyo witikire wandike ritwa riaku na wandike zone yaku, ni undu kiria ugwikira ho gia gugacokia ngatho. Mbeca icio ni cikandikwo, ni cikongererwo hari iria urutite cia mwako, koguo record iyo iguthie iri undu umwe. Ona mutongoria wa githomo umuthi ni kuwete guoko niwe ni heo bahasha. Na heno ngi haria thutha, heno ngi haha mbere wa Njoki Rahab, maheo bahasha. Mundu utohetwo bahasha oe guoko ni undu wa gucokia ngatho cia miaka aria maciaritwo April, May and June. Tukagayana, ni magatugaira keki muthenya ucio wa mweri 30 o makiraga Ngai ni wega ni undu wa miaka. O makiheagwo bahasha, maundu macio mangi namo mahana ta uu. Hena mieke ya mawira. Cukuru witagwo St Angelas School ni uri haria Karura, wira wa gusupply indo. Ni mawira maria metagwo ma tender. Ino ni guthwo yuthagwo. Cukuru wa Karuri wa St Angelas uri kuria Karura mena tender ya gusupply indo irio cia kuria ta migate na matumbi ni indo nyingi. Ungikorwo wi hau no wende ku apply wira ucio wa tender, no uke thutha wa twarikia githomo guku wabici ya secretary gwa Karo, marua maya megukorwo kuo. No horo uyu urendwo ukorwo ucoketie marua macio ugikinya Jumaine ya mweri 25 uyu wa 6. O undu umwe na cukuru ya Muthurwa Girls ona omeno horo ucio wa tenders, ugienda gutha tender ya ku supply irio cia kuria na indo ingi nyingi muno. List iyo hau, ona mo marua maya megukorwo kuria gwa Karo, no uthie ku wabici ukimenye uhoro ucio wa gu supply indo icio. Turekiririe na guthoma imenyithia cia kieha. Tunemenyithia cia kieha. Kia mbere ni uhoro wa gikuo kia Margaret Wanjiru wa Thariki. Margaret Wanjiru wa Thariki na ni mukristiano witu. Kiria kionekire thibitari-ini wa Kenyatta Teaching and Referral Hospital KU kwari muthenya wa Jumamothi ya mweri 15 mweri-ini uyu, na ni thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Margaret Wanjiru wa Thariki kwao ni guku Ndenderu Junction, ni gwa Paul Murima wa Njaga. Mahoya undu mwe na macakaya no marathie na mbere o kuu mucii kwao, na ni maragituria kunyitanira nao muthenya wa umuthi mathaa ma thaa 8 twarikia githomo ni undu wa guteithiriria kungania mbeca ni undu wa bill ya thibitari. Ni megukorwo na uhoro ucio ni undu kwina bill ya thibitari, na uhoro ucio ugukorwo kuo mathaa ma thaa 8. Naho uhoro wa igongona ria mathiko rigakorwo guku kanitha-ini wa St Andrews Ndenderu muthenya wa Jumaine. Igongona rigakorwo guku kanitha-ini Jumaine ya mweri 25. Thutha ucio ahurukio mugunda-ini wao itura ria Kianjogu opposite thibitari kwa Francis Njaga wa Murima. Ngai amurathime mukinyitanira na family iyo umuthi gwetha mbeca ni undu wa bill ya thibitari, na muthenya ucio ningi wa gucokia mwiri tiri-ini. Tumenyithitio uhoro ucio ni Simon Mungai wa Murima. Hari na kimenyithia kingi gia kieha, nakio ni uhoro wa gikuo kia murata witu Joyfrey Kamau wa Mundia.
Joyfrey Kamau wa Mundia kiria kionekire muthenya wa Jumamothi ya mweri 15 uyu wetandatu kuria thibitari-ini wa Kenyatta kuria arakoretwo akirigitwo. Joyfrey Kamau wa Mundia ni undu wa kuhoya ona kuhariria mathiko macakaya marathie na mbere gwake mucii guku Ndenderu Junction ni hakuhi na Red Hill Chemist nyumba-ini etagwo Blessed House oro muthenya kwambiriria thaa 11 cia hwaini na ni undu wa gukihoya ona kuhariria mathiko. Mwiri wa Joyfrey kana Soldier GK ukarutwo Kenyatta Mortuary mweri 26 ni Jumatano na mo mathiko marumirire kuria mbirira-ini cia Rang'ata muthenya ucio thaa 5 kwoguo service ya mathiko igagikorwo kuu Rang'ata Cemetery na ni maragituria na gitio gucakaya hamwe nao tumatwarire githomo kia macakaya riu maracakaya gutigwo ni muthuri ucio gwetwo Joyfrey Kamau wa Mundia. Handu-ini ha family uhoro ucio naguo tumenyithitio ni Naomi wa Mbui. Hari na kimenyithia kingi gia kieha nakio ni gikuo kia muthuri ugwetwo Nicodemus Mureithi wa Muriuki. Nicodemus Mureithi wa Muriuki ni muru wa nyina na Reverend Dagitari Fudi ucio tutimuoi muno no Dr. Fudi ni umwe witu ni tumuoi Dr. Fudi na Canon Juliet acio ni tumuoi ni a Cristiano aitu. Uyu riu uhurukitio ni mwathani etagwo Nicodemus Mureithi wa Muriuki ni muru wa nyina na Dagitari Zablon. Muthuri uyu nake agwire rũĩ kuria kwao, rũĩ rwĩtagwo Thifa rwĩ kuria Kirinyaga County na nĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũronekire. Agwire rũĩ no ndamenyekire, rĩu arakĩonekire akuĩte. Etagwo Nicodemus Mureithi wa Muriuki mũrũ wa nyina na Zabron Fudi na kwao nĩ kũu Kirinyaga County. Nake agathikwo muthenya wa Jumatano, mathiko nĩ Jumatano ĩno ya mweri 26 kũu kwao kuretwo Kĩorugari kuria Mwea Kirinyaga County. Ũhoro ũcio naguo tumenyithĩtio ni Canon Juliet wa Fudi. Muthia hena kimenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nakuo nĩ tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa David Thuku wa Kĩhiũ. Ni mwana wa Harrison Kĩhiũ wa Thuku na mũtigairĩ Esther Waceke Kĩhiũ. David Thuku wa Kĩhiũ tumuĩta Thuku wa Makara nyahurũkĩtio ni mwathani na gĩkuũ gĩake kĩahanĩkire muthenya wa Jumaa mweri 22 uyu wetandatu. Tugakimenyithia ati mahoya o ũndũ ũmwe na macakaya ni marathie na mbere kwao muciĩ ni hakuhi na kanitha wa KAG kuria muciĩ kwao. Mathiko ma Thuku wa Kĩhiũ magakorwo muthenya wa Friday, agathikwo muthenya wa Friday mweri 28 uyu wetandatu mugunda-ini gwake Gatuĩkĩra. Handu-ini ha family uhoro ucio naguo tumenyithĩtio ni Paul Kang'ara wa Gakumo. Ni ndaririkanio ati atumia ni undu wa mathiko macio ma Tuesday, atumia a mothers magekira nguo cia mother ni undu ucio hurukite arari mu member wa Mothers Union. Mutumia ucio wa Tharĩki wa Mũrima, Ngai atũrathime na tuhe hinya na tugathie tukimwiraga ni wega ona maundu mari maritu na mari maingi ni undu Ngai ndarutagwo mahitia na ekaga kuringana na wendi wake. Agitũrathime ithuothe na atuike wega na tunyitanire ithuothe maundu-ini macio mothe. Ngai amwike wega. Asanteni. Itsuhuria secretary Bitsuruhi ni undu wa gututhomera wega. Ngai arokimurathima na maundu macio mothe twerwo tuthie tunyitanire na maundu macio mothe. Muthenya wa Jumaine ni muigwo kwina mathiko
na kwina ngwatanĩro tukanyitana na maũndũ na thaa inya nĩ tũkĩrĩ na gũthiĩ gũkĩruta kĩndũ kũrĩa gwa Tharĩki. Ndenda kahinda gaka kũhe kwaya nao nĩguo makĩgoce Ngai na rwĩmbo. Karibuni kwaya.
na kimwike wega ni undu wa gutuinira wega na thia kimwongagirira hinya muingi makiria mukamugocaga hingo ciothe na kiararamie kioneki kia jutu mugithie kinya TV-ini tugakimuonaga thi yothe. God is good. God is good. Rekei tutige kuhorera uguo tugaikara uguo tukigeithanagia riu ndirenda twiharirie na niguo turute gicunji gitu gia 10 na mbeca cia mwako ni murakiona mbia cia nywira cirakiruta wira na Ngai witu ni aguturathima. Gicunji kiu gia 10 ndugahuthagie he handu giteithagia mundu mwathani arogocwo tanie tondu taira transport here ndekira ngari murigo ndanjania na thigari kuma hau ngiuria ngari Ngai kari ki na ria ndanjiririe kurutaga maundu magiikara wega kuo ndukahuthagie kuruta gicunji gia 10 uguo igua ukahunjio ni gikumaga ciana ngini manie ni njitikitie ni gikumaga ciana ngire ndwenda kuria kwaya mugituhe rwimbo na ithuĩ tukirute icunji cia 10 na Ngai witu ni aguturathima. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli Rekei turugame na iguru tuine ithuothe ni undu wa guoko gwaku ni nyonete wega nikio ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli we uri Ngai uri hinya na ndũhotagwo ni undu wa guoko gwaku ni nyonete wega nikio ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Aria tumire yera tuna icunji cia 10 Ngai no gutura uri o Ngai nawe tunainagio ni maundu kano ka muoyo hio nimo twikanagiria nduma-ini gĩũka kũndehere ũtheri maire Isiraeli mwĩhokome werũ-inĩ rĩrĩa wamairĩirie mĩgate ta mbura ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu na niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ni maundu kano muoyo nimo twikanagiria nduma-ini gĩũka kũndehere ũtheri. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ we ũtũũraga wĩ Ngai mĩndĩ na mĩndĩ. Ona rũcinĩ rũrũ we wĩ Ngai. Twagũkumia mũno Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Jehova. Mbere itũ mũthamaki witũ nĩ ndungata ciaku arĩa maririkanĩte ta ũrĩa watwathire Ngai witũ atĩ tũrehage icunjĩ citũ cia 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtwĩraga twarehe icunjĩ cia 10 nĩ ũgatũninĩra memenyi na ndũrĩ hĩndĩ ũgetĩkĩra mĩthabibũ itũ ĩite kĩro ihinda rĩayo rĩtarĩ ikinyu. Mwathani githĩ ndũgĩtaũkĩtwo nĩ ndungata ciaku aya me mbere yaku mũthamaki witũ moka manyitĩte icunjĩ ciao cia 10 mũthamaki mwene hinya wothe ona icunjĩ cia ũkũria wa kanitha wa ndenderũ nĩ tondũ nĩ ũtwathĩte ũguo. Githĩ Mwathani ndũkĩonaga wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩatha makĩharĩria icunjĩ ciao Ngai nĩ kũrĩ maũndũ marĩa makwarĩirie na makũhoya atĩ ũngĩtuĩka wa kũmaririkana ithe witũ mwene hinya wothe kũrĩ makũhoire nĩgetha ũmahingũrĩre mĩrango kũrĩa ũmetereire Mwathani ũmahingũrĩre mĩrango. Nĩ kũrĩ mahoire Jehova magĩe na breakthrough maũndũ-inĩ marĩa mareka. Nĩ kũrĩ makũhoire nĩ tondũ wa ciana ciao ona kũrĩ makũhoire Mwathani ũririkane mĩtũrĩre yao. Twamatega moko-inĩ maku Jehova ũmaririkane na njĩra nene.
mĩbango ya ngoma nĩyo tuokĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twamĩkanyangĩrĩria rungu rwa makinya maitũ Mwathani ũtuĩke wa kũmĩnina na kũmĩhota. Kĩmerathimĩre ithe witũ wa matu-inĩ arĩa metereire ũhonio waku Jehova, nĩkuo twahoya ũmehonerie tondũ nĩwe ũhonanagia ithe witũ wa matu-inĩ. Twamatega moko-inĩ maku, nacio indo ici marehe Jehova igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku, twacineana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtuĩke wa gũcirathima. Moimogara magĩthiĩ kũrĩa guothe mamathaga, Jehova ũrathimage wĩra wa moko mao, makonaga cia mabataro mao na makonaga cia nyũmba-inĩ yaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani twahoya. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, ũrĩa Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo, nawe ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka gũtehere ũtheri. God is good and all the time. Ngai nĩ mwega hingo ciothe na no tũthiĩte wega nĩ tondũ tha ciake nĩ cia tene na tene. Amen. Rĩu ihinda rĩrĩ ndĩrenda no tũthiĩte na mbere wega. Nĩ njũĩ hena andũ mena mũhothi wa kwĩyendera, tiguo? Rĩu nĩ tũgũkĩrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo tũrute mũhothi wa kwĩyendera, na Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Nĩ tũgũkĩũria indo ici cigĩbangwo ũrĩa tũbangaga na ũrĩa tũkĩambagia kũruta kuma na thutha tũkĩte tũikũrũkĩte. Ngai witũ nĩ mũnene. Tũhei rwĩmbo kei tũrũgame na igũrũ tũine tũkĩrehaga indo. Ũcio nowe etharire andũ atatũ mwaki-inĩ, narĩo kĩrima-inĩ rĩa mĩrũthi, Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, narĩo rĩkuo mũthĩ rũciũ nowe etharire andũ atatũ mwaki-inĩ, narĩo kĩrima-inĩ rĩa mĩrũthi, nawe nĩwachomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, makĩgiria gĩkakwĩra kuo, hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, na kerwo hau nĩ mũico wakwa, ndakaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ, no rĩrĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua, nawe nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, makĩgiria gĩkakwĩra kuo, gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, nĩ mehia arĩa makuĩte ngoro, maracoria maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte, nawe nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, makĩgiria gĩkakwĩra kuo, rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna, macoria maĩ mathereraga, na rĩrĩa ũkomete ũkaurũka, ũtukũ harĩ we no ta kĩroko, nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, makĩgiria gĩkakwĩra kuo, nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru,
ũkĩgiria nĩngakwĩra kuo Uge nĩwanjomorire mwatũka-inĩ Mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Baba ũkĩgiria nĩngakwĩra Twĩ mbere yaku o rĩngĩ Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani tumagaraga na ndũrĩ wareka tũhũndũke moko matheri tũgathima wĩra-inĩ marĩa ũtũrathimĩire Mwathani tũgacoka ciondo citũ cihũrĩte na nĩkĩo ithe witũ wa matu-inĩ tũrĩ ithuothe nĩ twatambũrũkia moko maitũ mĩhothi ya kwĩyendera ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũtũrĩa ũthiĩte na mbere ithe witũ mwene hinya wothe twagĩcirehe mbere-inĩ yaku Ngai na nĩgetha ũcirathime Mwathani rathimaga wĩra wa moko maitũ tũimagara Jehova ndũkanareke tũinũke moko matheri na nĩgetha tũkonaga cia gũteithia mawĩra ma mĩciĩ itũ ona cia kũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku gĩgatuĩka gĩa kũrutĩrwo wĩra mwega nĩ tondũ wa indo iria twarehe thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrathima thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩrathimĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani tũtwahoya Gathai Ngai andũ aya inyuothe naraika niwe mwega nĩagathwo ithe mũriũ ona roho Ngai no tũthiĩte wega thank you nĩ inyuĩ kũruta icunjĩ cianyu na mbeca cianyu nĩ nguo Ngai amũrathime na muonekane mũtikanage kĩndũ gĩa gũkaga nakĩo kanitha wa Ngai rĩu ndĩrenda kũhe tũrũgame ithuothe na nĩguo twĩharĩrie nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai rekei tũrũgame nĩguo tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩguo tũine tũcoke kũigue kiugo kĩa Ngai buku ya Ngai nĩ Theru 67 na 56 buku ya Ngai nĩ theru ĩndeitha ya gũthiga ĩyo kĩrori gĩakwa gĩthiĩ o handũ hothe ĩyo ĩnyonagĩrĩria na ciarĩirwo meya-inĩ igĩtũra njĩragia nĩkĩo ndĩ mũthĩni nĩyo ĩnyonagĩrĩra witũ andũ athĩ ningĩ rĩrĩa twarĩte Mwathani agĩtũkwĩra wendani wa Mwathani tuonaga kukwĩno we nĩarutire muoyo nĩguo atũhonokie o rĩngĩ Mwathani twĩ mbere-inĩ yaku nĩgetha tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya mũno Mwathani tawe kĩrĩa gĩtheru mũno tawe ithe witũ wa matu-inĩ na ithuĩ tũtirĩ hinya ithe witũ wa matu-inĩ no nĩ ũtwĩkĩraga hinya na rĩu nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri iria ũkwenda tũigue rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkwenda kuoya hinya wothe ũrĩa ũtũhete na wathani gũkanja mĩbango yothe ya ngoma gũkanja wara wothe wa shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani ũtũĩ ithuothe twĩ gĩikaro gĩkĩ na marĩtwa maitũ na gũtirĩ mũndũ wĩ kĩriga mbere-inĩ yaku Baba ũrĩa ũkwenda tũigue ũrĩa ũkwenda gũtũtara Mwathani nĩ twakũhoya Roho Mũtheru wa Ngai harũrũka gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha ũtwarĩrie na nĩkĩo nĩ twĩhokete kiugo gĩaku Ngai tondũ nĩkĩo twĩroraga nakĩo tũkamenya hĩndĩ ĩrĩa tumĩte nja ya wega waku na hĩndĩ ĩrĩa tũtoimĩte nja ya wega waku
Rĩu gĩũka ũhũthĩre Mwathani niĩ ta mũrũ waku wa wĩra. Njuge o ũrĩa tuwe ũkwenda na ndikae kuga marĩa marĩ makwa. Na nĩgetha ngumo na gĩtĩo itũre cirĩ ciaku na kĩo kĩrathimo gĩkorwo rĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani tũtwahoya. Rekei tũikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩka ũguo nĩ tondũ nĩ ũranyona ngeithia ũguo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Nancy Wanjikũ wa Gĩtaũ. Ngaciarwo itũũra rĩa Gathiga na ngahika o kũu. Njiguaga andũ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ nyeki ya nja ndĩkaga atĩa? Ndĩrĩkaga. Nĩguo ndaiguaga no nĩ ndikĩũĩ. No niĩ ndakĩhikire o kũu gwitũ Gathiga. Ndĩ mũira wa Jesũ nĩ ahonokanagia, tondũ niĩ nĩ niĩ ahonokirie, niĩ Wanjikũ, niĩ nĩ niĩ ahonokirie ndĩ mũirĩtu mũnini. Na nĩ ngenagio nĩ Mwathani ta ũrĩa tũthomaga atĩ Timotheo nĩ endire Ngai nĩ ũndũ wa cũwe ona nyina. Niĩ nĩ ndakĩendire Jesũ tondũ wa baba witũ. Na ndĩ gũkũ ũguo rĩ, kwĩ mũndũ ũretwo Douglas. Douglas nĩ mwarimũ wanyu wa kwaya na nĩ wa gwitũ. Na nĩ tũwaine mũno nake. Ona tũngĩcakacakwo rĩ, family-inĩ kũrĩa nyumĩte nĩ tũrĩ amwe. Baba witũ arĩ wa andũ arĩa metagwo Fufuka na Simama. Arĩa marĩaga tene nĩ mekũmenya ũguo nĩ kuga atĩa. Ni kufufuka na Yesu na kusimama na Yesu. Kufufuka na Yesu na kusimama na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai. Andũ mekĩrĩte itherũ ũhoro wa Ngai. No acio matiarĩ itherũ na ũhoro wa Ngai. Niĩ baba witũ ndangĩarekire tũkĩndwo. Na twakĩndwo mami witũ nĩ atuohaga tũtambaya. Tondũ nĩenda tũirĩtu twake tũthakare. No baba nĩetĩkĩtie kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake wahanaga. Njĩragwo no ũira mũnini. Njĩragwo baba witũ ahonoka. Kĩrĩa gĩothe kĩarĩ nyũmba yake, kĩrĩa gĩothe onete na njĩra ĩtarĩ harari, baba witũ akirie mwaki agĩcina. Tondũ kũrĩ ũndũ ũmwe erirĩirie, nĩ erirĩirie gũkanona Jesũ. Bwana asifiwe. Rĩu ndiĩ kana twahonoka ithuĩ. O marĩa tũrekaga. Tondũ nĩ tũkũmaria haha nĩ ũkũmaigua. Ũrĩa tũrekaga noguo tũthiaga na mbere. Ũrĩa twaragia tũtarĩ ahonoku, ndagũthaitha noguo tũraria kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Kinya andũ makoria atĩrĩrĩ, kakonoka karĩki. Ũyũ ũrĩa aragia atarĩ mũhonoku, noguo araria nginya ũmũthĩ. Behold, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga marĩa mathukuru nĩ mahĩtũku. Mũndũ waku wa tene ũrĩa waragia ndũngĩaria, ndũngĩhonoka ũcoke ũtuĩke ũrĩa warumanaga noguo ũrarumana, ũrĩa wacinũraga noguo ũracinũrana. Atĩ na wĩ kĩũmbe kĩerũ. Tũkuaga na Kristo, tũkariũka na Kristo. Na nĩguo tũthomithagia ciana. Nĩ kũgĩcokeria ngatho Area Dean nĩ tondũ nĩ atwĩtĩkĩrĩtie na ũndũ wa gũthondeka pulpit exchange. Ũmũthĩ ngakorwo ndĩ gũkũ nake Winnie agathiĩ kũndũ kũngĩ, nake ũngĩ agathiĩ gatwĩkĩra. Nĩ ũndũ wa kũigĩrwo tha nĩ Ngai, ngĩtua itua rĩa kwenda gũtungatĩra Ngai ndĩkĩrĩ ona mĩaka yakwa. Ngai arahe ũtungata kũrĩa gatwĩkĩra. Nĩ ni mũhunjia wa gatwĩkĩra na ndĩ rungu rwa mũtungatĩri Reverend George Gaithuma. Na koguo niĩ ndikĩendete, niĩ hakwa, niĩ ndiũĩ haku, niĩ hakwa na ngoro yakwa ndingĩenda ũndũ ũngĩtũma ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩthũke. Na nĩ njiguaga kuga ta ũrĩa Anastasia Karanja ainire atĩ hĩndĩ ndendire Jesũ niĩ nĩ ndamenire thĩ na maũndũ marĩa monekaga mega nĩ mwĩrĩ, marĩa mwĩrĩ wendete. Niĩ ngoro yakwa nĩ iguaga niĩ ona itherũ ndiriendete, itherũ rĩngĩ rĩho ihunyũku rĩtarakenia Ngai niĩ ndiriendete. Tondũ nĩ gwĩtwo ndetirwo and I focused, ngĩroria maitho makwa kwĩ Jesũ. Reke ndĩmwĩre kĩhunjio kĩrĩa kĩahĩtũkaga hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire rĩ, kĩoigaga atĩrĩrĩ, Petro akĩona Jesũ akĩgerera maĩ-inĩ.
akimwira Jesu ogoro niwe njira njuke. Acio angĩ moigaga it's a ghost, ni ghost. No Petro akimwira ogoro Jesu ri niwe njira njuke. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, Petro aigua nĩ Jesu anjĩrĩirie kũgera maĩ-inĩ, akĩgera maĩ-inĩ akenja gũthiĩ kwĩ Jesu. No rĩrĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ gũkinyĩra he Jesu rĩ, akĩnjia kũraka akĩririkana Ngai nĩ maĩ-inĩ ndĩragera. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, akĩanjia kũhorokera tondũ nĩ anjĩrĩirie kuona maĩ, akĩanjia kuona maĩ. Nĩ njĩraga Mwathani andeithie niĩ hakwa, kĩrĩa ndetĩirwo ndĩrirĩirie muoyo, na ndikanehũgũre ndikanone take andũ marona. Ngai nĩ akĩndeithĩtie kinya hau nĩ thiaga na ũndũ wa kwĩrira na kwĩra Mwathani andeithie. Ihinda rĩrĩ nĩ mũbishofu nĩ ateithĩtio nĩ Ngai, mũbishofu witũ nĩ ateithĩtio nĩ Ngai. Ithuothe tũrĩ Anglikana na mweri wothe tũkoretwo tũkĩbundithio ũhoro wa gategithimo. Gĩkũyũ getagwo gategithimo, tũgĩthũngũ tũkĩmabundithia tũmetaga catechism. Gategithimo rĩ, karĩa we wabundithirio rĩ, arĩa me haha gũtirĩ mũndũ ũtathiĩte either kĩrathi kĩa moko, kĩrathi gĩa kũbatithio kana kĩrathi gĩa kũigĩrĩrwo moko, nĩgetha ũtuĩke mũmemba mũrũmu wa Anglican. Tarĩu kũrĩa gatwĩkĩra kũrĩ mũthuri ũmwe ũtũraga thaithaga, mũhunjia nduthi warie na iria ndini njigĩrĩrwo moko, akerwo aca tondũ mũtugo witũ wa Anglican ũngĩkorwo ndwĩkĩte kĩhiko ndũngĩigĩrĩrwo moko, ndũkĩambe ũthondeke kĩhiko nĩgetha ũigĩrĩrwo moko. Ũcio nĩguo mũtugo witũ wa Anglican. Na rĩu rĩ, mũbishofu arona atĩrĩrĩ, andũ nĩ mamenyerire kiugo kĩa Ngai, andũ nĩ mamenyerire maathani ma Ngai, maikaraga o ũrĩa mũndũ ekwenda, ageka ũrĩa ekwenda o kinya nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũndũ ekaga ũrĩa ekwenda nja, na akinya gũkũ ageka o ũrĩa ekwenda. Ndĩreciria nĩ Ngai ũramwarĩirie nĩgetha niĩ nawe tũririkanio ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Kiugo thĩinĩ wa maathani rĩ, ndĩretwo nĩ area dean tũrore maathani marĩa 10 hamwe na inyuĩ. Gĩthũngũ tũkugaga commandments. Na kiugo gũkũ ndirona mũndũ ũtathiĩte cukuru hanini ũguo, ona amami arĩa me gũkũ. Commandments rĩ nĩ maathani ma Ngai marĩa 10. Command rĩ tũkwĩragwo atĩrĩ nĩ watho, nĩ watho ũrutagwo command. Na ndamera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa thigari ci kũrĩa makoragwo rĩ, kwarutwo command ĩkoiga atĩrĩrĩ, turn right, othe maroraga right, turn left, makarora left, magathikĩra command. Mũndũ angĩrega gũturn right, mũndũ angĩrega gũturn left, nĩ atĩa kũngĩthiĩ? Ĩyo nĩ ĩmwe. We nawe wĩ gwaku, wĩ mũthuri nĩ ũrutaga command, ũkoiga kana mami nake akaruta, nĩ ndathiĩ indo icio ngore cithambie icio na nyũmba ĩthambio na hau nja mũhate, agatiga aruta command. Ogo nĩ mũthuri, ogo gwĩ kĩndũ ekwendaga mũtumia wake amũharĩrĩrie, gwĩ kĩndũ hihi shati arenda particular shirt arenda gũkanekĩra hĩndĩ na shati ĩyo ingĩkorwo no ngore ĩ njega rĩ, no ngene, aruta command. Ti kũmwĩra atĩ nyina wa ng'ania ũi nĩ ũkũhũrĩra nguo, nĩ ũkũhũrĩra shati ĩyo. Ti ũguo oigaga, augaga shati ĩyo nĩ ngwenda ĩhũrwo tondũ nĩwe wĩho na no mũhaka arute command. Atumia Bwana asifiwe. Mũtigũra tũrĩho command, command nĩ irutagwo, nĩ watho. Kũngĩkorwo command ya komanda wa jeshi-inĩ nĩ ĩrathikĩrĩrio na mũndũ agaturn right agaturn left, mũthuri akauga ũndũ na agakora hwaĩ-inĩ gwĩke ũguo rĩ, ũmũthĩ tũrenda kũrora Ngai nĩ arutire command. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ũgirĩtie we na niĩ. Ndaigua manĩrĩrwo andũ aingĩ na nĩguo makanitha-inĩ mothe, ona gwitũ gatwĩkĩra rĩmwe managĩrĩrwo tũkoria nĩ nakũ.
ona guku kwanyu I don't know whether it is atano kana ni atandatu kana igana mahurukite no we na nie Ngai no atwitikirite ndare arareka tuhuruke Ngai uria mwene hinya wothe akiruta command na nikyo mutungatiri area dean anjirire tathie muthome na commandments twirore kana atiriri uria Ngai atwirire ri niguo tureka kana tutiikaga uguo na tondu agithungu tuguthomaga na githungu riu tuguthoma na gikuyu Ngai akirora Musa akirora andu acio mari kuo hindi iyo mahanaga ota ithui akimarora uguo akiona andu aya marorete bururi ungi kuria ngumatwara na kuria meguthiiri ni gwakoragwo angi mahoyaga Ngai itari iria ciama kuri maundu maingi na Ngai ndangiendire andu ake matukane na maundu maria matari mega ndangiendire moime nja tukuririkanaga atiriri kiugo kia Ngai it is the light to our feet kiugo kia Ngai ri nikio utheri wa gutumurikagira makinya maitu tuiga atiriri hindi ya thitima ciora o uguo nyumba ri ngetuge gwi thitima ni uri utuku hwaini oro rimwe ri ni cioraga itari na notice ikahora ogo ni mundu ura rathi kurora haria tawori kana toshire mangimurika ri athiaga uguo ni ndika niguo muthia uguo niguo thiaga ngihutagia tondu gutire no theri wa kumurikira haria gukinya nigetha ndikae gukora step nyuneke kuguru ri ndikage guthie haragane ri ngagithie kahora kiugo kia Ngai nikio utheri wa maguru maitu na ndakenio ni andu akwaya maina atiriri buku ya Ngai ni theru twi primary twainaga atiriri na niguo ndireraga andu angi ngihunjia andu angi macakaini twigaga atiriri buku ya Ngai ni theru ideithagia guthinga niyo kirori tutuigaga kirori ithio tutioi twi primary ati ni kirori it is our mirror tweciragia ni kirori gia gutukua tugithikwa Ngai that is the mentality we had in our minds ati tuigaga ni kirori tukahaica gigatukua but literally I think onogu tweciragia to uru kirori giki kia Ngai tuhaice thiini tukuo ni kiugo kia Ngai ugucia no ume njira-ini cia Ngai ukuitwo ni kirikaniro you cannot go wrong kiugo kia Ngai nikio kirori ati undu wothe urenda gwika ukeroraga na kiugo kia Ngai agikirora akiona andu aya ndareka mathii uguo meguthi manyitane na andu matoi Ngai manjie kuhoya mihianano manjie gwika maundu me magigi akianjiriria akimera ndukanagie na Ngai ikitigani andu a Ngai hindi ria wabatithagio ni ngwenda gukuririkania hindi ria wabatithagio nie nawe ogoro wabatithirio wikana murugamiriri waku ni ehitire on your behalf no tugicoka ukiheo kirathi gia kirira gwitu twagitaga atiriri kirathi gia kugeithio ndika guku ni kuri kirathi gia kugeithio niki gatumaga tuheo kirathi gia kugeithio nigetha mundu uyu woigeirwo mihitwa ni arugamiriri atumure kanua gake arie na igue na anyite uria Ngai arenda kuguri mundu wothe wi hahari ogo wabatithirwo imwana ri ni wathire kirathi gia kugeithio nigetha wihite no nyite mihitwa iyo ati ndukanagie na Ngai igitigani ngucokete hau ha kubatithio ukibatithio ri ukibatithio ni ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ni twamuingiria rũũri-inĩ rwa Kristo na ni gutura muthigari wa ma wa Kristo we na nie
muthigari wa ma wa Kristo nĩarĩrũaga na thĩ ĩno na mehia ũmĩrĩirie kĩbebero-inĩ. Do you know what is kũrũgama ũmĩrĩirie? Standing firm. Ona thũ yũkĩte ũguo nĩ mũthigari wa ma wa Kristo. Kana mũthigari nĩ oraga? Mũthigari ona bara nĩ kũroraga? Athiaga kũrũa na bara ĩyo, ndoraga. We ũkĩhĩta kana ũkĩhĩtĩrwo, atĩ nĩ ũgũtũũra wĩ mũthigari wa ma wa Kristo, ũrũagĩrĩre ũhoro ũrĩa wa ma, we na niĩ, o nginya rĩrĩa matukũ maku magathira. That is a vow. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa mbere ya Ngai. Tũgũthomaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs, ndũkanehĩte mbere ya Ngai, na no irimũ ciĩhĩtaga igacoka ikariganĩrwo nĩ mwĩhĩtwa. Kĩrimũ nokĩo kĩngĩhĩta gĩcoke kĩriganĩrwo. It's only fools that make a vow and then they forget. Ũkehĩta atĩ niĩ nĩ ngũtũũra ndĩ mũthigari wa ma wa Kristo, na niĩ ndĩrĩrũaga na thĩ ĩno na mehia. Mehia nyũmĩrĩirie gũtiramakania nĩ amanjũkĩrĩra na atĩ ndĩrerwo, but nĩ ngũrũa na mehia niĩ nginya rĩrĩa matukũ makwa magathira. Na nĩkĩo wonaga mũndũ wa kwĩ mũkristiano mũtharaba ũkoragwo wĩ rũri rwa gũtuonia atĩ haha he mũthigari wa ma wa Kristo ũtũrĩte arũĩte na mehia na thĩ ĩno. Rĩu ndiũĩ kana we nĩ ũtũraga kuma hĩndĩ ĩrĩa wabatithirio mũrũ wa ithe witũ rĩ, mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũtũraga wĩ mũthigari ũrũaga na mehia. Wakora andũ mareka maũndũ marĩa matangĩkenia Ngai, are you still a firm soldier of Christ? Atĩ ũmũthĩ ũngĩgwa ũkue. Gĩ tũtironire mũthuri wa kũrĩa PCA agĩthoma manĩrĩra, arathiĩ ũguo aragwa thĩ agĩthoma manĩrĩra. Koguo ndarĩ mũrũaru, and he looked smart. Ndeciragia oneka atokĩte na ngari, no ndainũkire na ngari. Kwĩ rũcinĩ ũkona, rũcinĩ rũgĩkĩa, na ndũkona hwainĩ onani. Nĩ ũgũtũũra wĩ mũthigari wa ma wa Kristo, ũrũe na mehia na thĩ ĩno nginya hĩndĩ ya Kristo agacoka. Bwana asifiwe. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩtiganie, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩtiganie. Tũkugaga atĩrĩrĩ, tamaka ũrĩa andũ matuĩte ciana ciao ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, atĩ rĩu mwana waku ũrĩa ũrehaga mbeca ĩyo nĩyo yatuĩkire ngai yaku. Ona nduonaga ciana ici ingĩtarĩ ciana. Ngai oigĩte ndũkanagĩe na ngai ĩngĩtiganie. Thĩinĩ wa ngoro yaku ũgĩcũrithia ũguo ndwĩ mũtumia kana mũthuri, kwĩ mwana wakwa niĩ hiĩ nduĩtete gakai gakwa, atĩ ona arĩa angĩ mangĩaria ndũiguaga ta mararia. Na tondũ kwanja mbeca nĩ ciatuĩkire ngai ĩngĩ-rĩ, atĩ mwana ũrĩa wĩna mbeca ũcio nĩwe wonekaga tarĩ mwana. Ngai arotũteithia tũtikanathiĩ kũrũgama mbere ya Ngai ũguo gĩtĩ-inĩ gĩa cira. Ngai akwĩre ehera maitho-inĩ makwa, go to where you belong, tondũ nĩ wacenjanirie, watigire kũndua Ngai ũgĩtua ciana ngai yaku, ũgĩtua mbeca ngai yaku. Thiĩ kũrĩa gũkwagĩrĩire. Nĩ tũkahotwo nĩ cira wa Ngai, tondũ nĩ Ngai ugĩte tũkanagĩe na ndũkanacinamĩrĩre atĩ mwana ũkahanaga tarĩ Ngai yoka kũu mũciĩ, atĩ onake nĩ aiguaga. It's very sad, it's very sad. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiganie. Bwana asifiwe. We nĩ ũtuĩte mwana waku gakai gaku kanini, nĩ ũtuĩte arĩa kana mũrata waku wonaga atĩ rũciũ noyo ũngĩgũteithia. Hĩndĩ ĩngĩ my daughter, I'm a mother of 2 adult daughters, na nĩngenagĩra Ngai nĩ ũndũ ũhoro ũcio. My second daughter rĩ, nĩ tũrenda one wĩra, no rĩmwe akĩnjĩra ng'ani akĩnjĩra, ngamwĩra no, I know there is a God in heaven who can. Njĩraga Ngai nĩ mweke ũrĩa wagĩrĩire kairĩtu gaka gakwa. She's an economist. Ngai nĩ harĩa kairĩtu gaka gakwa kagĩrĩire. Ngai nĩ wabici ĩrĩa kairĩtu gaka gakwa kagĩrĩire nĩ gũthiĩ. Na ti gwĩtĩĩa. Testimonies are good. Kairĩtu gakwa ka mbere, she's a lawyer. She's an advocate of the High Court. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, karĩkia cukuru na kadimito into the bar rĩ, thikũ ici matirakĩandĩka ciana, no niĩ nĩ ndetĩkĩtie Ngai nĩaka. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, agĩtwo wĩra, etwo wĩra kũndũ Westlands, a firm of advocates.
athiere agioka hwaini ngoro yake yuritwo ni hinya muno ngoro yake agite thayo muno tondu kuringana na uria ni mundu ni acecaga wathi interview ukamenya ni nguona wira kana ndikuona wira agioka akinjira atiri kai mam ngoro yake ithi muno ni majuria ciuria ni itari ndaigua kinya kuria turathoma Kenya School of Law ni ona ni ndinona ta mangihe wira ngimwira look at this, we have a God in heaven. Kutira makania kungikorwo ni haku hau na mendaga mundu ina experience ya miaka 3 na ni hindi arikia kuma cukuru ni ngigioka wira guku ndainuka hwaini ri undu uria wari wa kugegania kandungire gate-ini gakenete gakinjiraga mam tamaka ndahurirwo thimu nderwo ati nga report wira on Monday. This is the God we serve. Bwana asifiwe. Uyu niwe Ngai uria tutungatagira. Tukana muhanani na kindu naki. Unatibesha. Unatikumenya u. Ngai aiga murango waku ni uyu. Ngai aiga murango waku e haha. Hatari njira haha. He will make a way for you. Bwana asifiwe. God will make a way for you. Tukana gwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru. Tondu Jehova ndakoiga mundu ndehitie uria gwataga ritwa riake na itheru. Andu matuire Ngai tari wa rika riao. Kila mara ukaigwa mundu akiuga maya Ngai ucio wi iguru, maya Ngai ucio wi iguru, maya Ngai ni wa rika ria mundu. Ati ko undu gothe mundu akiuga ona ni haturari ukaigwa mundu ona he mundu regwe ni gaga ona muheshimiwa akiuga maya Ngai turia uyu ni uyu uguo ni ati aroiga. Tukana gwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru. Tondu Jehova ndakoiga mundu ndehitie uria gwetaga ritwa riake na itheru. That is commandment number 3. Commandment number 4. Ririkanaga muthenya wa thabatũ ũwamũrage. Haha niho mbũri ĩkuĩire tatha. Ririkanaga muthenya wa thabatũ ũwamũrage. Muthenya wa thabatũ niguo watwĩkire wa mĩcemanio. Atumia muthenya wa thabatũ tondu riu ri andu matikwenda kuhinga biashara ndi kuma Jumatatu Jumaine kinya Juma kwi biashara githe tiguo no kiumia ri gutire biashara ikwa andu othe me kanitha-ini koguo ri turute mawira no muthenya wa kiumia ri ucio niguo mwega tubange mucemanio tondu hindi yo nduri mbeca ukute wariganirwo ni ucio ukuheaga hinya wabanga ta wirore wi thaburia-ini ta riu no kutha hindi angi maragoca guku uguo we no thaburia kuu urakumuthara we hoterere cuka takai ndimwire uthio uthome thiini wa Numbers uthio uthome Numbers tondu tutiguthoma thaa ici uthio uthome Numbers 15:32 uria Ngai uiru na muthenya wake wa thabatũ ithe muthuri ndegukiuga ndeguthie kuri aria angi marathi ku worship kuria gwatũnganagwo hindi ya thabatũ akiuga we ndeguthie we athire gucaria ngu no thio thome kiugo kia Ngai andu aria magithia kuria gwatũnganagwo gitũngano-ini ri magithie magikora ni ngu arauna magithie makira Musa ati Musa riu nake uyu uteguka muthenya wa thabatũ agathie kuna nguri agirirwo ni gwikwo atia nake agicoka kuria ahoyaga kirira Musa acokaga kwi Ngai kuria uria njagirirwo ni gwika nake Ngai amwĩria atiriri mundu ta ucio ri kwenda kuragwo mundu utangikigwa komandi ya Ngai ri ati thabatũ we niguo muthenya waku mwega wa gutwara matatu yaku bara-ini tondu ciari angi ciothe ni ikomete ri yaku yumire nigetha thukume nyingi muno uria wi iguru uria wonaga hitho-ini no arakuona niwe wathanire tinie ririkanaga muthenya wa thabatũ ũwamũrage rutaga wira mithenya 6 ugika maundu maku mothe no muthenya wa 7 ni thabatũ ya Jehova tama kuria Ngai ari tha nyingi ndari agukurumania na thaburia muthenya wa thabatũ kuu ukorwo ukiruga micere na kiria kingi ndari agukurumania ona ni ndari agurumania no ni ndaregire ni ndahika ndamwenda honokie ndi muiretu ndahika kihiko kuria ndahikire ni ndirie muthuri wakwa ni ndingitikira ni ndingienda ni ngwenda tuiguithanirie
Micemanio yothe ya kiumia no yukire kuma thaa 9 kana thaa 10 ndarikia kuma nyumba ya Ngai. Na nigugatha Ngai ni undu wa muthuri wakwa muno tondu ni twaiguithanirie. Tutingikona mucemanio gwitu muthenya mathaa ma kanitha tondu ni Ngai watwathire. Riu ringi tugathie ria gatano. Na mau mothe twamba kwaria horo wa muri ni maria mari ma ngwataniro ya mundu na Ngai. Ndukanagie na Ngai ingitiganie. Ndukanethondekere muhianano mwacuhie. Ndukanagwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru. Ririkanaga muthenya wa thabatu wa murage. Tugathiria gatano. Tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingihe magutura bururi uria uhetwo ni Jehova Ngai waku. Ni uri uria atiriri niki matuko makuhihirie oguo. Ni uri uria kwahotekeka Ngai ni atuonete tututiratia aciari itu. Ngwiraga andu a Githungu atiriri ni aciari akwa makuire tene muno na makuire mari eri na makuire mwaka umwe 1986. Tuyakuye go celebrate 40 years kuma hindira makuire. Na tutire twako twina wasiwasi tondu ni twatigeirwo uria wi iguru. And by the way, muthuri o wetagwo ni ndamwe Mr. Kenothia. Ndaigo mukimwita Sudi ndimoe uguo. Ndimoe Mr. Kenothia. Mr. Kenothia niwe mundu wa mbere gukorwo njui guku thiini wa Denderu tondu ndi muiritu mari ndugu muno na my cousin wetagwo Thairo wa nyina wa Rigu. Ucio ni mami witu, baba witu na nyina wa Rigu mari anyina omwe. Koguo ri Sudi ni ndamwi tondu Sudi erwo ni Thairo wa tata oke atuike mugeni wakwa wa gitio thiini wa pre-wedding yakwa. He agreed and he gave us good money. Miaka ya 1990s, are 1990s. Kuguri nigoda akomba kugo guo ati ona ta njui ne ruteire agitabrukia guo kugwa kwa wendo munene muno. Ona ta ira tondu twari nake ithe wa Rigu ne arakuire kogo turari kuo nake. Ndiramurikanagia you did a good job. Nari kwa andu othe mekaga toguo. Da njui no nero ni Thairo wa tata oke ateithie kairitu ka mama wao gakwirirwo tene na agukana agituhe mbeca nyingi muno. Ngwendaga kuga ati angiuga uguo. Ngwendaga kuga atiriri ati mawira mamwe ni turutaga maguteithia andu a Ngai, guteithia andu aria metanitio na Ngai na ni ekire wega na ni njui ndathinire ni undu wa gututeithia. So ririkanaga tia thoguo na nyukwa. Koguo ndamwira atiri ngumeraga atiriri ni aciari akwa makuire hindi tene muno. Koguo ri njogi ati nari ko mami witu eho nari ko baba witu eho ahurage thimu gwa akanjitia 200 akahura ikaranga ningi njehe ngiri agaikaranga akanjitia ngamuhe kinya hindi akoima thino. No ruga ciana cia riu andu a matuko maya ati ndiraigua mundu ni ararora thimu ya nyina kana ya ithe. Riu nake no ko ndarenda ningi mbeca ingi na ndiramuhete nyukwa. Amaririkania ndamuria ati Ngai no umenye wira uria nyukwa arutite na thoguo marutite. Wacoka warora thimu yake uguo warekerire yakinya muthia we mugwate ni kirumi. Ngai arakiona ukiaga kuoya thimu ya mami waku. Ngai arakiona ukiaga kuoya thimu ya baba waku ati ndukamuhe mbeca. Iria riria wongire angikwenderia wahota kurigura. No hote kugura iria ria mami waku. No gacoka ukoiga ni arakugia na gutinda agigwitia mbeca. Na rikorwo gwitagia mbeca mihuko yaku ithie tari. Ngai ongerere ingi. Tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingihe. Ndakwira waga kuoya thimu mami ndekuona. Mami ekuraihu ndekuona. But there is one who sees in secret. Na ni arakuona. Tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingihe magutura. Ndakwira muru wa ithe witu na muru wa ithe witu uguo waga kuoera nyukwa na thoguo ukahura na gutire mundu wa gucokeria. Urihagirwo ku mutiguaga kwi mutu mwanake wakururagia nyina
akanyita maguru ma nyina ta hari ugo karima-ini akoka mugambite shuru akamukinyia nake nyina akimwira atiriri wagururia kuma haria wakinyia haha na yoga kururagio kuma haha ugakinyia kinya rui na reke ngwire uguo niguo gwathire tondu Ngai niwe woigire tutie aciari aitu acio matuciarire acio matumiririe acio mahurire giko gitu hindi twari anini tutangiahotire agakuhe agatanuka irio agagwikira kanua wacoka warega kuoya thimu ugwiciria Ngai ya iguru aiguaga atia atumia aria tuhikite twakora nyaciara ucio ni mami waku wacoka wamucinura tongi ndiraiguire ateroigire atiriri nindathie nawe uge utie hau ndatiga arera nyina hau atiga ri nake okeke atia a continue ugu ni kwira muciari atia tia thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe magutura Ngai ni oi ni gugakinya mahinda ta maya tareka inde mwire na munjitikirie ndio murikagia githomo tha cigana church warden assistant secretary kana secretary mutumia omwe gwika uguo ni negenaga tondu mami wakwa wa muthuri wakwa ndamukora twari ndugu muno ni arwara ni agitanda-ini ni undu wa ukoro ketuge gwitigira Ngai ni kwega ni ndamurorire na wairu akwa kiuga tia kuhura mai na tia kuhura mathugumo ngirwo atiri ndirikaga atia ni ndokagira rucini ngira Ngai tore uturaga muoyo ni ndariraga he hinya Ngai he hinya hota kurora maitu akwa ndathianga munyitana guoko guku tondu ndahata ebafu riu ndimuthambagie na thutha nyitete na guku na kwi angi mangindeithia na ni maregire kithi gwi cucu uria nduitwo ngimwira cucu ni iru akwa ni maregete tuthambie maitu witu akinjuria atiriri Wanjiku nyukwa ke gutura ta ihiga ndumuthambie kinya hindira Ngai akenda riu ndagicokire njuritwo ni hinya na ndina hinya na njuritwo ni hinya but today I can tell what the Lord can do uria Ngai ekaga aria mekaga uria kwagiriire ni irathimo iria ndioneire ni ndingihota kwaria ingimuhe no muge ni kwigana but ti kwigana na tondu ni ngwenda kurikia ndarutaga wira kuria Ngara ndenda komba kumwe kiama kimwe kia Ngai uria Ngai angigwikira no man can do it for you ku ndarutaga ngione gitwa itua ria guka kuhunjia ngithingira muthuri wa ngomborithite nyumba he ngundi wiro yakwa nyumerie ndenda guthi kuhunjia akinjira niki kai wahana tena no kanitha-ini gutire mbeca ngimura gutire mbeca but the Lord you provide athi ino kato ari muthuri mwega muno aikaraga haria Kentmere na twari ndugu nitwikarite nake muno nitwikarite na family yake na family yakwa ta miaka 17 turi aratega muno akinjira riu ri we githi wiciria oro cio ningi mwana nduiteirwo ona ndina marua ma kuhunjagia muthuri ucio muthenya ungi ndoka tondu ni ndimwirie ni ndikwenda ngwenda the Lord you provide ndathi ku kanitha-ini gutari mbeca the Lord you provide ngiuka muthenya uyu ungi anjitaga uka muiritu ngithi tondu akiri rika ria baba akinjira atiriri agita mwanake wake he is a father of one son mundu mutongu onganagia milioni 20 mweri we ni onganagia ta icio onganagia milioni 20 mweri akinjita uka agita muruwe ndikumwira tondu ndagweta ritwa amwe ni makumumenya na ndirenda mumumenye agiuka mwanake na iritu ake ni ingi ena iritu ingi ta 5 tugithie wabici what the Lord can do no man can do it for you
utureke tuture kwa Ngai. Agithia akira mwanake atiriri, we tathi kuria bengi urehe 150,000. Mwanake agitengera agioka na 50,000. Nduka yo ri yumite ta handi nginya ta haria murango-ini tondu ndarutaga wira munene muno, ndari na wira munene muno. Nduka yo yumite ta nginya oku. Agithia akinjira atiri, agicoka agita mundu uria wikaga wira wake wa cuma. Akimwita akimwira ndikumwira ritwa riake, akimwira we nuona nduka ino ikoragwo mutumia uyu uthie kuria uthiaga ukahoya o hindi cuma uke uthie uthime nduka iria cingeiganira thiini wa nduka iyo. Ive rehe mbeca icio. Kibia ningwatire ritwa, rehe mbeca icio. Akinyemurengera baba wa mbeca, akimwira mutumia uyu mumuthondekere nduka na mutikamwitie ciringi ona imwe kinya hindi ya nduka icio cikarika cikomborithio. Anjia gukomborithia amurihage kahora kahora kahora. God knows our tomorrow ile ithuĩ tũtoĩ. Nduka icio i Park Road na rĩu niĩ ready wa nyũmba icio. Kĩrĩa ndĩmũheaga no nĩ acokire agĩkua, hĩndĩ ya COVID, na mũrũ wa nyina a take over okire akĩnjĩra, Mama Liz, ũrĩa mũrarĩtie na mũrũ wa maitũ noguo tũgũthiĩ na mbere. Ũrĩa oyaga rent kĩrĩa ũramũheaga hĩndĩ ĩyo ũrarĩ tenant wake nokĩo ũrĩheaga. Ũkwenda ngũriniũre rent Reese agĩthiĩ akĩndwara kwa wakiri wake akĩnjũria atĩrĩrĩ, rĩu ũkwenda kũnyongerera? Look at this. Niĩ tenant no nĩ aranjũria atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũkwenda kũnyongerera tondũ nĩ ndakũriniũra Reese rĩ, ũnjĩre ũkũhe taki. Ngĩmwĩra tondũ ndĩrakũheaga 26,000 rĩ, ndũkĩreke nguongerere 4,000 ngũrĩhage 30. Akĩnjĩra there is no problem. Wakiri andĩka ũguo. People of God, this is what God can do for us. Wĩhoka Ngai na wage kwĩhoka mũndũ, ũguo nĩguo Ngai angĩgwĩkĩra. Tuma rĩathani rĩa gũtĩa aciari, tũthi rĩathani rĩu rĩngĩ. Rĩu riugaga atĩa rĩu rĩngĩ tondũ nĩ mũraririkana? Riugaga ndũkanoragane. Ndũkanoragane. How many people have you killed? We mũthuri ũragĩte mũtumia waku maigana. Hĩndĩ ya mwĩ nyũmba mũkirĩte ũguo rĩ, ũkamwĩra niĩ nyonaga wĩ ng'ombe mũno we, ona ndwĩciragia we. Hĩndĩ ya mũndũ era mũndũ ũrĩa ũngĩ ndeciragia, ũmũragaga ngoro ona akarigwo nĩ mũndũ wa thaa cigana. Ndũkanae gwĩciria atĩ hĩndĩ ĩyo ũngĩoya ithenwa ũrage mũndũ nĩguo wamũraga. Ndagũthaitha kũrĩ ũndũ ũngĩra mũndũ ũnjĩre kana wĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ ũmũrage. Ta rĩu mũndũ reke tuge nĩ wacemania na mũndũ, ta mũndũ ũngĩ ndaiguire akira ũguo akĩra atĩ agĩthiĩ handũ, athiĩ handũ rĩ, akĩra mũtumia wathiaga agĩthu enda itambaya cia kwara. Rĩu mũtumia ũrĩa wamumire thutha na akamũnengere itambaya rĩ, nĩ athuaga. Atĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nawe andũ maragire mũndũ ũngĩ mangĩthura ũtarathuũka na tawe. Mũtumia ũcio arĩrire ta njĩra atĩrĩrĩ, Ngai ya igũrũ ndanona atĩ andũ maragire mũndũ ũngĩ mangĩthura tiga ũyũ ũrathuũka. Akĩmũria, niĩ nĩ ningĩenda gũciarwo ngĩthuũkaga. Ndũkanorage mũndũ ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩmwĩra. Ona hĩndĩ ũngĩra mũndũ nĩ mũcong'i, no wombire mũndũ ũcio atĩirĩte ta mbiro. Hĩndĩ wĩra mũndũ ũguo aigua rĩ, kana akinyĩrwo nĩ ndeto icio rĩ, ũũ nake ahana atĩa, ũka-describe mũndũ ũcio ũrĩa ahana, ũkamũraga ngoro, ũmenye ũrĩa wamũmbire ũguo amũmbire agĩthuũkaga, ũguo amũmbire araihĩte, ũguo amũmbire akuhĩhĩte. Ngai nĩonaga na nĩ twĩrĩtwo ndũkanoragane. Rĩu rĩngĩ ndũkanatharanie.
ndukanatharanie hane omburi ekuire tatha muthuri ucio ndamwira ri ndamwira ena manyumba maingi muno akite na maingi ri makoragwo me guest houses cikianjiririo ri hinde uria wanjiririe guest house ri nyumba icio cia gukomwo ri ndakaga ati nigetha mundu akoima gwake na muthuri ungi akoima gwake magathi gukoma muthenya aca ciari ri mundu oima Mombatha agithie Githumo agerera guku Nairobi na to gutire muci wake ri akaingira ku na nikio cietagwo guest houses muthuri cio akinjira atiriri hindi iyo ni wamenya gutire biashara njega thiko ici ta ya guest houses ngimuria niki ona hindi atwirire na my sister tondu he undu my sister endaga agitwira gutire wira ungi mwega ta wa guest houses tukimuria niki agitwira reke inde mwire andu a Ngai thaa 5 cia rucini nyumba cia Nairobi ikoragwo cihurite ka nyumba cia gukomwo cikorwo cihurite ka cihurite hau cihurite muthuri woire muiritu wene amutwara kuo mutumia otigire muthuri wake amutwara kuo mutumia oguo ucoka one mutumia okite kana muthuri okite hwaini anogete we hota gwicira ni gucimba ima gucimba okite anogete na atinda guest house kana mutumia oke na handibagi atherete ona no uria atiriri na nikio reke ndimwire ni kurakinya Ngai akarakara ni muno na magikwira guest houses icio Dwimenyerere tutigakuone kou ukwireire kou dwimenyerere tukae gukwira kou ini munie muthuri ungi na haho guo gesha kai muthuri wa miaka 70 akakwira guest house kai father akakwira guest house Ngai ni arakarite tondu niwe woigire tukanatharanie uye mutumia wene watwara rumu wona muthuri wene na nikio tukwita tiriri ndukana cumikire niho tukurikira ndukana cumikire wacumikira mutu ungikona na mutumia mwega mutungu wega uhumbitwo wega muinyi wa rwimbo igire atia nduhumbe waku ahinjite ona ndumwandimayaga ye no ni urenda kaya gatungu gathondeketwo ni mundu ungi gatungu gagathondekwo kau ni korenda Ngai akuiga ndukanatharanie ni ndoiga asa andu a Ngai ni mona Ngai arehe uhoro ihinda ta riri Ngai aurehe ihinda ta riri ungikorwo guo niguo wikaga we mutumia menyerera nama tutigana kuone TV ni uguo ithuothe turorie Ngai ucio ni nyina wa Njoki Ngai ucio ni ithe wa Kamau Ngai tondu toguo ndakwira gutwikaga ona riu ukithi kuma rucio nginya Juma thaa 5 ikoragwo cihurite ka me kou makomete handu ha guthi wira ndukanaie aya mutumia wene athie nake aya muiretu wene athie nake maundu macio mothe na reke ndimwire Ngai witu ndakenete tondu tugire atiriri tukianjiriria na ndukanacumikire maundu mau mothe marokania ni undu wa gucumikira twambirira tuiga atiriri ati commander agiuga turn right mwage go turn right ona ndigwicia no ikare wira-ini ucio turn left wage go turn left ndigwicia no ko kuguo tamakai the commander uria utumbite aroiga tigai gutharia na nikuo rucio ona kwi mundu bangite ena date rucio ni kwagathie na twinake guku kuguo kurerwo turn right na kera turn no eke nguire ihinda ria Ngai riakinya ria gukwanika thi othe ni kamenya na tondu tutikwenda uguo na Ngai ni atuhe mweke tuoka tuigwa kiugo giake ngurikirire na kuga atiriri hindio Jesu akiuma Bethania athiite uguo agithie uguo na arutwo ake thutha wa hindi ria arikia ni thutha wa hindi ria aingirire Jerusalem ni thutha wa hindi aingirire Jerusalem akinagirwo hosana akiuma Jerusalem uguo ri agereire uguo
Bethania rĩ nĩ outskirts cia Jerusalem. Agĩcũthĩrĩria mũtĩ wa mũkũyũ ũguo, warĩ mũthaka, warĩ mũruru, mũtĩ wa mũkũyũ mũthaka mũruru. Agĩkuhĩrĩria atue itunda arĩe. Kumbe ona tondũ wĩ mũthaka ũũ ndũrĩ itunda ona rĩmwe rĩngĩrĩo. Nĩkĩ ekire? Akĩũruma. Akĩũruma tondũ ndũrĩ itunda. Andũ a Ngai tũko tũrurĩte tũkarura tũgĩka maũndũ marĩa mothe twĩkaga gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai. No Jesũ akuhĩrĩria ũguo, ndarĩ kĩndũ arona. Na reke ngwĩre tũngĩkua ũguo tũkue tũthikwo. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Hebrews 9:29 iugaga atĩrĩrĩ, thutha wa gũkua ũguo rĩ, kũriũka rĩ nĩ cira ũgatũtũnga. Koguo ũngĩkua ũterirĩte no ũtamenyanĩte na Ngai, gũkĩra ũguo nĩ cira ũgagũtũnga. Na tondũ nĩ tũtũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, tarora tũrutĩte wĩra mwega kũruta mbeca citũ na indo citũ, tũcoke tũkũranwo na Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũngĩhota kwĩgirĩrĩria, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai aratwĩra tũtigane namo. Andũ a Ngai mũtirike tũtigane na maũndũ mau, na nĩgetha hĩndĩ ĩyo gakoma mbĩrĩra-inĩ tũmĩhumbĩre na tũigĩre mahũa na tũthecerie mũtharaba, tũgakorwo tũrĩ nama thĩinĩ wa ngoro citũ atĩ Jesũ anguũranĩrio nĩ tũkahanana nake. Mũtireke twĩrutanĩrie, mũtireke twende Ngai. Maathani maya Ngai ararĩirie mũbishofu tũmacokere na maũndũ maya mothe tũmacokere rĩ, ndũreke wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ hathiĩte ngiumaga nja ya wega wa Ngai. Na nĩgetha hĩndĩ ĩyo gakoma toro wa gĩkuũ, ona ni ngome toro wa gĩkuũ, nĩ tũkonana na Ngai kũu twĩriragĩria, kũu gũtarĩ kĩeha, kũu gũtarĩ maithori, kũu gũtarĩ ruo. Tũkonana na Ngai na tũgatũrania nake matukũ matarĩ mũthia. Rũgamai tũhoe. Ndĩmwĩhiona wanyona Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Mwathani, kuma hĩndĩ ĩrĩa tuokire thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, tũtũraga twĩhagia na nĩ twĩkaga ũũru Ithe witũ wa matu-inĩ, na no ũtuonete nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ithe witũ wa matu-inĩ, ona nginya maũndũ marĩa twabundithirio hĩndĩ ĩrĩa tuokaga kĩrĩra Ngai witũ, tũthiĩte tũkĩmagararaga ũmwe kwa ũrĩa ũngĩ Ithe witũ wa matu-inĩ. Na tondũ tũtingĩhota gũkwĩhitha Ithe witũ wa matu-inĩ, tũtingĩhota gwĩtua mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani tũrekere nĩ twagũthaitha. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũhoya ũtũtherie Ngai witũ, na nĩgetha twanjĩrĩrie gũthiĩ na njĩra iria ingĩgũkenia we Ngai ũtacenjagia. Twanjĩrĩrie gũthiĩ na njĩra iria ũtwathĩte Ithe witũ wa matu-inĩ, kũrĩa ũkorete tũkĩnyarara aciari arĩa matũciarire, kũrĩa ũkorete tũkĩnyarara aciari arĩa matũciarĩire athuri. Ngai, nĩ twahera mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twahera Ngai, na nĩgetha wanjanĩrĩrie na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũkoretwo tũkĩmacokeria maũndũ ma gũtũma ngoro ciao cihũrwo nĩ ruo, ona cihũrwo nĩ kĩeha, ona makaigua ruo thĩinĩ wa ngoro ciao. Mwathani, nĩ ũtũkorereire tũtuĩte indo ingĩ Ngai citũ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ twagũthaitha Mwathani, na nĩgetha ũtũteithie o mũndũ waigua kiugo gĩkĩ Ngai. Ũkoretwo tũgĩtua mbeca Ngai citũ mũthamaki witũ, ũkoretwo tũgĩtua ciana citũ tũkai tũnini mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ twagũthaitha ũtũteithie Baba, nĩ ũtũkorereire ona tũgĩtharia na kuona na gwĩciria na gwĩka Ngai.
nĩ twagũthaitha Mwathani ũtũteithie. Mwathani nĩ watũririkania atĩ mũthenya wa Thabatũ nĩ waku, na mũndũ ũrĩa wakorereirwo thĩinĩ wa maandĩko maku agĩcaria ngũ hĩndĩ ya Thabatũ oigire kaba akuĩte. Ngai witũ nĩ ũtũkorereire twagĩte kũiga Thabatũ yaku ĩ theru. Tũteithie, nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Nĩ ũkorete tũgĩcumĩkĩra, nĩ ũkorete Ngai witũ ona tũkĩiya indo iria ta citũ baba witũ wa matu-inĩ mau mothe wamona Ngai tũkagĩa magigi mbere yaku Jehova. Nĩ twahera tũiguĩre tha, nĩ twahera Mwathani tũiguĩre tha, nĩ twahera Mwathani tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha ngwatanĩro itũ nawe ĩtuĩke ya kwagĩrĩra. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kũngĩkorwo nĩ ũkũigua nĩ ũkwenda gũtua itua mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũkwenda gũciarwo rĩngĩ, tondũ maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka onawe wethukia nĩ ũraigua nĩ umĩte nja ya wega wa Ngai, na tiga nĩ tha cia Ngai, korwo Ngai nĩ arendire ũkorererwo nĩ ũngĩrakorereirwo, ona nĩ gĩkuũ wĩ maũndũ-inĩ matangĩmũkenia. Nĩ harĩ wĩ gĩikaro gĩkĩ ũngĩenda gũka mbere ya Ngai, na nĩgetha tũhoe hamwe ithuothe, na nĩgetha Ngai tondũ nĩ wa tha nyingĩ atuĩke wa gũtũrekera na kwerũhia mĩtũrĩre itũ. Njagĩrĩirwo nĩ gũthũra maũndũ maganu mothe, njagĩrĩirwo nĩ gũtiga indo cia Shaitani ciothe, indo cia Shaitani ciothe, ũnjiare rĩngĩ Baba, njĩkĩra Roho Mũtheru atheragie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Ũguo nĩguo twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai tũhũre mũhunjia itũrũhe nĩ gũtũhunjĩria wega. Ngai arokũrathima na gwĩkia maũndũ manene, na hau kiugo kĩu kumĩte gĩcoke kĩngĩ na kĩngĩ, nĩguo harĩa hothe ũrĩthiaga kũhunjia ũkona gĩa kũhe ndungata cia Ngai. Rĩu nĩ twarĩkia service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa ũkũmũtongoragia nĩ mũthuri etagwo Peter Mũgacia Mũthuma, na mũthuri mũrekere maihia make nĩ Ngai. Nĩ ahonokirie kuma tene ndĩrĩ o mũnini, na no ngĩthiĩte na mbere ngĩthingataga na ũhonokio, na ndĩretĩkia nĩ ngakinya mũciĩ wa igũrũ. Tũkwĩta mũtumia ũgwĩtwo Winnie wa Mũnyinyi oke atũrĩkĩrie na mahoya, nĩ tondũ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Mũkĩgĩa na wiki njega, arĩa mũgĩthiĩ mawĩra manyu Ngai amũrathime na muonekanĩre, na tũkĩnyitanĩra na maũndũ macio mothe twagĩthomerwo announcement-inĩ. Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Kei tũhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, Baba witũ wa igũrũ, tũragũtĩĩa na tũgagũkumia na tũgacokeria ngatho mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, tondũ we nĩwe wĩtagĩra andũ aku Jehova mũtũra muoyo, na we nĩwe wathaga andũ aku Mwathani maũndũ marĩa megwĩka Ngai. Twagũtĩĩa nĩ mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, mathani maya tũmathomaga rĩngĩ o mũthenya, no nĩ amararamia Ngai wa kĩrĩkanĩro. Jesũ mwega na mũigua tha, tũteithie kũhingia mathani maya maku Ngai,
o toreberie ciana cia Israeli ate ciahingia baba itu amatu-ini ni ukamekira maundu manene mahe bururi mwega na mature matuko maingi Ngai tuteithie mwathani gwika na gwikara gatakwenda gwaku Jehova na nigetha tugatuika Ngai ya muoyo baba itu wa kirikaniro. Thank you ni muthenya wa umuthi baba uma muthenya munini muno no maundu maria baba waturehera ni manene muno Ngai wa unene ni tumaigua ni tumathomaga Ngai no ni mararamio thiini wa meciria maitu na ngoro-ini citu ithe itu wa kirikaniro na mwe mahinda-ini maya Ngai mwega na muigua tugucokeria ngatho ni tondu wa mutongoria witu Ngai tugucokeria ngatho ithe itu amatu-ini ni maria mothe tweka twi thiini wa nyumba ino yaku muthenya wa umuthi tukiumagara kuinuka cikaro citu Ngai tweneana moko-ini maku baba twakuhoya kiumia kigima utureithie na wega waku wa iguru utugitire mogwati mothe Ngai wa matu-ini no tuhe thayo waku Jehova. Ngai mwega na muigua tha ni tugukuhoya ni tondu aria mena ihoru kwao micii mwathani ni makwireirwo Ngai twakuhoya na tugithi kurugamana nao mwathani na tukimanyitirira na tukimarikania ati Jesu Kristo no umendete baba itu amatu-ini tuhe kanya kau Ngai na nigetha matigekore mari oiki ithe itu wa kirikaniro. Kwina angi arwaru me mawodi-ini baba twamahoera uhonio waku baba itu wa iguru tureithie bururi witu wa Kenya Ngai tondu ithuĩ tũrĩ aku baba itu amatu-ini na wagaire mabururi baba no gitugaira Kenya na nikuo twikoreta nikuo tũrĩ Ngai wa unene maria mothe matuthiũrũrũkĩirie we mwathani gũtirĩ ũndũ ũmwe wĩ hitho-inĩ waku nĩ ũratuona Ngai twakuhoya tũgitĩre maũru mothe ithe itu wa kĩrĩkanĩro ona ciana icio ikũu street-inĩ Ngai wa matu-ini we ndũrĩ ũndũ ũrakũriga baba itu amatu-ini ona atongoria mwathani ũtũhete president witu William Ruto deputy wake na cabinet yake yothe kuma kũu rũgokinya kũmacinani baba itu amatu-ini ramona mainya maria waigirie cienda-inĩ ciao baba twakuhoya mateithi mamahũthĩre wega nĩ ũndũ wa thayũ na gĩtĩo kĩa bũrũri ũyũ witũ mwathani naguo kanitha waku wegũrire na thakame yaku ĩbata mũno baba itu amatu-ini rĩ twamĩiga moko-inĩ maku ya thĩ yothe Ngai kũrĩa guothe Jesu arahunjio mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa kũngĩ arĩhunjagio Ngai twetie roho waku mũtheru mwathani nĩgetha acere thĩinĩ wa ngoro citũ meciria maitũ ithe itu amatu-ini na nĩgetha kiugo gĩaku gĩkĩhĩtũka Ngai gĩgatuĩkaga ũteithio mĩtũrĩre-inĩ itũ gĩtũrathime ithuothe nĩ twakũhoya magarania na ithuĩ ithe itu amatu-ini twakora kiumia muthenya wa kiumia haha Ngai tũgĩũka gũkwambaria gũkũgoca na gũcokeria ngatho Ngai no tũgakũgoca baba itu amatu-ini na no wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twakũhoya ona twagũcokeria ngatho amen. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩroge na ithuothe rĩu na hingo ciothe amen. Gĩkũrathime nĩguo tũhoithia nĩ ngwenda tũrũgame ithuothe na nĩguo tũhe rwĩmbo rwa kuma nĩ andũ aya mehwĩtwo kwaya. Jesu mwene nĩwe njĩra 102:82 Jesu mwene nĩwe njĩra Jesu mwene nĩwe njĩra ya gũthiĩ